Aida Kinoti na kwambĩrĩria service ya ũmũthĩ tũkũina 321 iria njerũ 255 iria ngũrũ 321 iria njerũ 255 iria ngũrũ. Kani edigai moke nete toine nyimbo cia gĩkeno toine nyimbo cia gĩkeno cia mũganga Ngai cia kiugo gĩa gũtũtongoria gĩkuma ibuku-inĩ rĩa Atũmwo 1:8 na ikuga atĩrĩ no nĩ mũreheo hinya Roho Mũtheru arĩkie gũkinya igũrũ rĩanyu na mũtuĩke aira akwa o Jerusalemu na Judea guothe na Samaria ona kinya ituri ciothe cia thĩ. Reke tũhoe. Amũthingu tũka mbere yaku tũiga nĩ wega nĩ nda mũthenya wa ũmũthĩ ikarana na ithuĩ nginya service igũthira Jehova tuhe hinya Ngai tũrathime nginya service igũthira Mwathani na nĩ thĩna atĩ Jesũ Kristo ndahana ndetĩkia. Praise and worship. Kanitha Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Akorwo nĩ ũranyona wave at me. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nĩ hĩndĩ ya kũgoca Ngai. Are you ready? Tuko tayari kumsifu Mungu. Twende kazi. Mwathani kumokia mbele ya dole watina
watiganĩria ndungata ciaku ũmagitagĩra no ũtari mũingĩ mwana ũgũcira gũcokerera Mwathani kuma kĩambĩrĩria watiganĩria ndungata ciaku ũmagitagĩra no ũtari mũingĩ mwana ũgũcira gũcokerera mwana ũgũcira gũcokerera ndĩra ndungata ciaku ciaimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao mwana ũgũcira gũcokerera mwana ũgũcira gũcokerera ndĩra ndungata ciaku ciaimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao mwana ũgũcira gũcokerera rĩu nĩmenyete ũrĩa wĩ hinya mũingĩ Jehova mũnene wa ita arĩa twĩcagũrĩire matirotagwo mwana ũgũcira gũcokerera mwana ũgũcira gũcokerera ndĩra ndungata ciaku ciaimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao mwana ũgũcira gũcokerera. Tunataka tumchezee Yesu kidogo. We are dancing for the Lord. Tunaenda chini na juu, twende chini na juu. Chezea Yesu. Amekubariki, amekupa familia, amekupa afya. Ni Mungu wa ajabu. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Shangwe na vigelegele kwa Yesu.
awatoka mbere yaku kahinda gaka ko muthi Ngai kiroko giki kiega Ngai utuhete Ngai no gatuhe Ngai tugiuka mbere yaku tugigukumia na tugikugosha Ngai ni uria wikete mawiko maku manene Ngai tutingitwara tutingiuga muthi Ngai ni tugubangire Ngai no Ngai ni ututwire matigari ma muthenya uyu wa muthi abantu agukumia na twakugosha Ngai urotoro kumagio Ngai ni undu wa mawiko manene maria wikaga Ngai tuka mbere yaku Ngai tukiuga Ngai utuhere mehia maitu maria twikaga o muthenya Ngai turehia nene Ngai na tuka mbere yaku Ngai tugikwira Ngai utuhere Ngai na nitwitikite Ngai ni ugutuhera Ngai na weka uguo ngumo no goshini ciaku Ngai ni utuhete service njega Ngai ya Gikuyu Ngai twahoya wa gututongoria kuma kiambiria ya gatagati na kirikiriro Ngai na nitwitikitie ati Ngai ginya uria ugukorwo agituhe mahunjio muthi muhunjia witu mwega Ngai twahoya Ngai umuhe maundu maria agutuhe Ngai na matwike magututheria ngoro Ngai na nitwitikitie Ngai ati ni ugutua Ngai andu aku Ngai tene na tene Ngai twahoyera family
family citå Ngai o mũndũ na ũrĩa ũngĩ na family yake Ngai ũtuĩke gũtũgitĩra family citũ Ngai nĩgetha cituĩke cia gũtũra Ngai na kuona mawĩko maku manene tũhoya nginya bũrũri witũ Ngai ũtuĩke gũkorwo na thayũ Ngai tũhe thayũ na atongoria aitũ Ngai tũhe thayũ na andũ aitũ Ngai na nĩtwĩtĩkĩtie Ngai atĩ nĩ ũgũtuĩka wa gũtũhe thayũ Ngai twahoya kanitha witũ mũnene Ngai wa Karatina Ngai twahoya na twĩtĩkie atĩ Ngai nginya nĩ ũgũkorwo ũkĩrathima kanitha iria ciothe cikoragwo cirĩ thĩ ĩno Ngai twahoya tũrathimĩre kanitha witũ na atongoria ao Ngai reverendi witũ na elders aitũ Ngai athuri aya a mbere Ngai matikoragwo makĩruta wĩra wa tũhũ Ngai makoragwo makĩruta wĩra Ngai na nĩ njũĩ nĩ marathimaga Ngai matongorie Ngai na ũtuĩke wa kũmarathima ta athuri a kanitha Ngai na weka ũguo Ngai nĩ ũgũkorwo ũgĩkumio Ngai tene na tene na twahoya Ngai tũgĩtĩkia na tũgĩkumia atĩ nĩ twetĩkia rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ mwaria witũ wa muoyo amen amen. Twaranĩria mũrũ ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe ũmũthĩ irio ciao cigana na ũtwehere mehia maitũ ta ũrĩa na ithuĩ twahagĩra matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Bwana asifiwe. Tugeithania ũguo mwathani arogocwo. Ndĩ mwega rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndĩ mũhonoku Jesũ nĩ mwathani na ngakenera ũtugi wake wa magegania. Ũmũthĩ nĩ tũrathimĩkĩte mũno twĩna ikundi igĩrĩ cia arutwo. Twĩna arutwo a academy na twĩna arutwo a TEE. Iwo mũthĩ tũrĩ andũ thomed. Bwana asifiwe. Nĩ njũĩ twĩna ageni matũcereire na nĩ ngwenda kũhoya ageni arĩa me gũkũ members marũgame. The members ashirika arĩa ageni gũkũ marũgame tũmone. Nĩ njũĩ nĩ marĩrũgamio hĩndĩ na akorwo matikwenda kũrũgama rita rĩrĩ no mage, but the elders, we have visiting elders wako hapo wawili na kuna mwingine naona mahali huko na kuona ndĩrakuona. So twĩna elders acio matũcereire na nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo na ihinda rĩa kũnyita andũ ũgeni no tũrathimĩkĩte mũno ũmũthĩ gũkorwo twĩna graduation ya TEE Theological Education by Extension na tukagĩa na mũgeni witũ wa gĩtĩo mũthenya wa ũmũthĩ. Ewe mugeni wa gĩtĩo director witũ wa Theological Education by Extension na nowe chaplain thĩinĩ wa cukuru witũ wa Presbyterian University Reverend Jacinta Wanjiko wa Kĩũgĩ na nĩ ngũmwĩta tũgeithie na tũtwarithie na mbere na ibada. Thank you mutungatĩri na athuri a kanitha na arutwo aitũ othe a mĩena ĩrĩ mutungatĩri agweta members othe ya gũkũ Karatina na ageni aitũ othe. Nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ ndĩmũgeithie na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Mũrĩega? Mũtikĩngeithie ũguo? Thank you. Toguo moigo nderwo kana mwerwo njĩtagwo Wanjikũ nĩ honokete. Jesũ nĩ Mwathani nĩ amenyereire na akahe gĩkeno na nĩ ngũkenera Ngai mũno nĩ tondũ wa gũka gũkũ Karatina. Ndirĩ ndoka rĩngĩ kanitha ũyũ na nĩ ndagĩkenera Ngai nĩ kũgĩa na mweke wa gũka nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kũ graduate twĩ hamwe na tondũ nĩ ndĩramenya no ndĩgĩa na mweke ũngĩ mũtungatĩri ũngĩ njĩtĩkĩria tũgũthiĩ direct graduation-inĩ nĩgetha maũndũ mau mothe matwarane wega. Mũtungatĩri no ngwenda kũhoya atĩ no tũgũthiĩ tũgĩtukanagia ruga nĩ ũngĩnjĩtĩkĩria ũguo nĩguo tũgwĩka. Thank you. Tũgũthiĩ tũgĩtukanagia ruga tondũ andũ aingĩ arĩa marathomire haha marathomire na Gĩthũngũ ĩtiguo nĩgetha tũiguithanie wega. So we will get directly we constitute graduation itũ nĩ mũkũndekera ndĩna kahomo kanini no nĩ njũĩ nĩ tũgũtwarana wega and I know that the Lord is going to be faithful. Our moderator, sir, I kindly request your permission that we change
this worship congregation to a graduation congregation. Permission granted. Thank you so much, our moderator, sir. Once again, I request, with your permission, that all of us who have our academic caps, we wear them. Permission granted. Thank you. Thank you very much, our moderator, sir. I humbly request you to be our guest of honor. And I want to do this as you're seated, so that we request you to be our guest of honor. Permission And granted. therefore, the chancellor of this occasion. And with your acceptance, we also stop to address you as the moderator, sir, and start to address you as our chancellor, sir. Permission granted. Hey, mutikihurire chancellor ruhina nyenike. If you go to any graduation, wage gukora chancellor umenye doko graduate. So at least now the graduates should be happier, because them they are sure that they will graduate, because our chancellor is here with us. Our chancellor, sir, at this point I want to give a short address of what TE is about. Nitukunyitana wega. Our chancellor, sir, TE, or theological education by extension, is a method of theological education that began in the 1950s in Central America. The Presbyterian Church in Guatemala, that is in Central America, recognized that pastors in rural congregations needed training without being uprooted from their localities. TE has been widely adopted by churches around the world as a valuable tool for training and equipping church leaders, as well as for providing theological education to those who may not have access of the same due to factors of age, access, education, and financial reasons. Our Chancellor, sir, TE is based on the model of extension learning, which allows students to learn at their own pace and in their own environment. Our Chancellor, sir, TE is designed to equip church leaders and the general membership of the church with the skills they need to effectively lead their congregations and do ministry in the church. It enables them to understand their faith, know the church better, and be effective in serving God within the church and in the wider society. Within the PCA church, TE is mandated to offer basic theological training to all church members as a way of building a strong church whose members are not easily tossed back and forth by the waves and blown here and there by every wind of teaching and the cunning and craftiness of people in their deceitful scheming. Our Chancellor, sir, to accomplish this, the TE department develops and distributes theologically sound study materials for use within and outside the PCA church. TE studies uses the following principles. One is that our studies are theological, they are educational, they use the extension model, which is what we've just said. Shule inakuja kwenye uko, wewe hauji kwa shule, and we really thank God for that. TE studies are also ecumenical, meaning that TE studies are not limited to PCA only. They can be done, or they are being done by all church people, regardless of the denomination they come from. Our Chancellor, sir, TE study or TE study programs, or the TE study programs offered by TE are as follows. The TE Basic Diploma, which is what we are going to graduate with today. We also have an advanced class or program for the same, and I believe that those who graduate today, they will be energetic, enthusiastic enough to advance. Our Chancellor, sir, we also have holistic nurturing of children. This is a course for all of us who have contact with children, be it at home, at school, or here in the church. We also have a program called Crossing Mentorship. This is a program for preteens. In the current model of study,
We are calling the class 7, 8, and 9. These are the ones who are doing this course. The pre-teens, it prepares them for secondary school life and gives them skills to effectively maneuver through the challenges of adolescence. We also have an academic program called the Diploma in Guidance and Psychological Counseling, and this is an academic program. If you would want to do counseling, especially in these times when things are quite difficult for most of our people, then we need to equip ourselves well. And if you have a C- or an equivalent of the same, you are welcome to join the Diploma in Guidance and Psychological Counseling. Our Chancellor, sir, we also have an unstudied program, which is the TE Prison Mission. And because I know Karatina, I've ever seen people move to institutions, this might be a very good opportunity to ensure that we sponsor at least a few inmates to do basic theological education, to ensure that as we rehabilitate them in all other ways, we also give them spiritual skills that can help them transform. To sponsor one inmate, we only ask for 7,500. You can do that as an individual, you can do that as a family, as a district, as a congregation, as a parish, as a presbytery. You are welcome to ensure that we help the government in rehabilitating our own people. Our Chancellor, sir, the persons who will graduate today, they have done the following units of study: Introduction to OT, or Old Testament, the book of Jeremiah, Introduction to the New Testament, the Gospel of St. Mark, HIV and AIDS, drugs and substance abuse, church history, Introduction to Biblical Theology, Presbyterian Church of East Africa, and the art of preaching. And you can be sure, because you have interacted with them during the preaching class, they have really interacted with these books. Our Chancellor, sir, we are very happy and proud of this parish and the good work that has been happening. And because I don't want to give a testimony which I have not been on the ground to hear, I am requesting our parish coordinator to come and say hi to us as he tells us how the classes are happening and also how this class has been. Karibu sana, situmpigie makofi. Asante, Director. My name is Elder Moses, and more than that, I'm saved. I love Jesus as my personal Savior. I'm the TE coordinator in the parish and also in Mount Kenya region. And I want to say that we are so grateful because we have 13 students who are graduating today. This journey they started last year, and they have faithfully attended the lesson every week as a group. Wanafanya mtihani pamoja, and today we are celebrating them because they have made it. Kanisa pia tunataka pia kuwajulisha, kama vile director amesema, shule inakuja kwako. Hatutakwambia uende university. You only need to register. You can either see me in person, kana wandikithie gwi secretary wito wa kanitha. Program icio ciothe twathomerwo muguthomerwo guku, na kirathi kirabatara between 8 to 12 people. Na mwanjiriria guthoma, tuguthoma throughout nginya haria mukarikia, na graduation twikire guku na tumuhe certificate. Koguo ni tukumuria na gitio muno, tondu muthe ni tugukorwo tukilaunch irathi icio ciothe cia gwetwo. Ni tukulaunch giki ma graduate muthe kia basic, ni tukulaunch aria mekite basic, ni tukulaunch kia higher diploma, na ni tukulaunch kiu gia ciana gitagwo holistic na mwitikire guthoma. Ona kiu gia counseling, mundu kwenda guthoma ni professional course, provided you have a C+, C- and above. Ni tukulaunch irathi icio ciothe, na nigetha mwitikire guthoma. Ni muguthoma? Ni mugwitikira guthoma, members? Because knowledge is power. Otherwise, thank you so much, and once again, congratulations to the graduates. Asante, Director.
tikimuhurire rohi mwega mutigo no coordinator witu wa guku guothe Mount Kenya, so you must be very proud and msimwangushe, si ndio? Tusimwangushe. Yes, and it's also good to mention that by the virtue of him being the coordinator of Mount Kenya, he is a board member of TE. So all the decisions that are made down there, is it down or up? Na huku ni kuteremka kama ni kupanda? Okay. So huko ni chini. So down there, he is part of TE. And we are proud of you. Thank you very much, Elder. At this point, our Chancellor, sir, we will now get into the actual graduation. Na niwe go home okeru nigetha tuhota go celebrate. Okay, breathe in. Okay, out. Ali momego uko Yes, nigetha tuhote ku graduate riu, tuhote ku celebrate andu aya na andu a makoro umuthi mutikahiye gwikirira andu aya makoro ni mathomete na makahitimu koguo mutikahiye koguo ndaiga tumucangirie andu a music mwena uyu ndira hope nginya turwimbo ni kuri turwimbo twega uguo ndetia magikirwo na makiheo certificate mutikamakirire koguo kugie na celebration mood, and I believe that shall be well. Our Chancellor, sir, in the last academic year, the following graduates, of whom I will have the pleasure to present to you, they have fully satisfied the TE examination board and are now ready to receive the award of TE diploma. And we will be calling out the names, not in any order. It's not in any order. No ne tokumeta. Twameta niwega ndemede mo guide taneta Chancellor haha. Twagwita ogoka mwena wakwa wa right mwena uyu ugekirwo hood ni coordinator. Waima hau ogoka mwena wa Chancellor agakuhe certificate. Waima hau agikorwo family yaku ni megukite na no mende muhurwo bisha. Ukiuma mwena uyu magakorwo mwena uyu. Nigetha tutikas huthire mathaa maingi koguo okorwo family ni mukwenda kuhurwo bica na mundu wanyu akihundwo haha mugakorwo mumwetereire mwena uyu nigetha ahote muhurwo bica na muririkane twi mahinda bica ya graduation ni ya bata itugo just in case mundu a doubt kana ni wa graduate ukaruta gabica itugo thank you so we'll do that. So here we are now settled. Eldo guikara handu mundu atekuhuma muno kwambata gatuke haha. Good, hau ni hega. Twagwitanitwa andu magakimugiriria na andu a family ria mekwenda guka mugoka mwena uyu. And the first person is none other than Charity Wanjiro Dumia. Charity, tunasherehekea ushindi wa Bwana, jina la Yesu ni ngome imara. Tunasherehekea ushindi wa Bwana, jina la Yesu ni ngome imara. Tunasherehekea ushindi wa Bwana, jina la Yesu ni ngome imara. Tunasherehekea ushindi wa Bwana, jina la Yesu ni ngome imara. Wane certificate ni kama gweterera hare gakona ini kana habishete kuma muno kana mwetanire handu we hau ugo mwifange
Next person is Joseph Washira Mwangi. Oh, tunasherekea baraka za Bwana, jina la Yesu ni ngome imara. Tunasherekea ushindi wa Bwana, jina la Yesu ni ngome imara. Tunasherekea ushindi wa Bwana, jina la Yesu ni ngome imara. Tunasherekea ushindi wa Bwana, jina la Yesu ni ngome imara. Ukandora, wona daiga next. Ukarugama. Next person is Ann Nyambura Wambu. Ndoka gukwira ni wega, ndoka gukwira ni wagereire. Ndoka gukwira ni wega, ndoka gukwira ni wagereire. Ndoka gukwira papa ni wega, ndoka gukwira ni wagereire. Ndoka gukwira ni wega, ndoka gukwira ni wagereire. Thank you. Next person is Susan Kanana Morunja. Ndoka gukwira ni wega, ndoka gukwira ni wagereire. Ndoka gukwira ni wega, ndoka gukwira ni wagereire. Ndoka gukwira papa ni wega, ndoka gukwira ni wagereire. Ndoka gukwira ni wega, ndoka gukwira ni wagereire. Families na arata aria mokire ni undu wa graduate oka haha mugoka haha mukahurwo mbica nake nitiguo mugachangamka faster. Thank you, Mutugateri. Next person is Joel Derefa Gedoi. Ninayo sababu, o sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Ninayo sababu, ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Ninayo sababu, o sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Ninayo sababu, ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Next person is Sarah Nyambura Moraya. Ninayo sababu, o sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Ninayo sababu, ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Ninayo sababu, o sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Ninayo sababu, ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Thank you. Next person is Goge Starome Wairimo. Hakuna kama yawe, hakuna kama yawe, hakuna kama yawe, Mungu asiyeshindwa. Hakuna kama yawe, hakuna kama yawe, hakuna kama yawe, Mungu asiyeshindwa. Hakuna kama yawe, hakuna kama yawe. No. Kama yawe. Unawina kama meme na ikare hadoranyona. Hadoranyona todo leo. Next person is Esther Wanjiro Kamindo. Shangilia, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza. Shangilia, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza. Shangilia, Yesu ni mshindi, Yesu ni mshindi, Yesu ni mshindi, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza.
Muthoni Morioki. Shangilia Yesu jemedari, Yesu jemedari, Yesu jemedari, Yesu jemedari. Shangilia Yesu jemedari, Yesu jemedari, Yesu jemedari, Yesu jemedari. Shangilia Yesu ni mshindi, Yesu ni mshindi, Yesu ni mshindi, Yesu ni mshindi. Shangilia Yesu ni mshindi, Yesu ni mshindi, Yesu ni mshindi, Yesu ni mshindi. Anaweza, anaweza mwana wa Mungu, anaweza, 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 anaweza mwana wa Mungu, anaweza, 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 anaweza mwana wa Mungu, anaweza, anaweza, anaweza mwana wa Mungu. Aokoa mwana wa Mungu, aokoa mwana wa Mungu. Good, good. We are checking to ensure that we give out the one for elder next. Ni maana umeona tumeconsult and we will give out to none other than our own elder. Ni mshindi, ni mshindi, Ni mshindi mwana wa Mungu, ni mshindi, ni mshindi, ni mshindi, ni mshindi mwana wa Mungu. ambariki, ambariki, Abariki mwana wa Mungu, ambariki, abariki, abariki, abariki mwana wa Mungu. Tumwinue, tumwinue, Tumwinue mwana wa Mungu, tumwinue, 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 tumwinue mwana wa Mungu. aokoa, aokoa, haya, Aokoa mwana wa Mungu, aokoa, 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 aokoa mwana wa Mungu. Thank you very much. Next person is none other than Judy Pace Wanjiro Gaho. Yone wito, watani yone wito, watani, Watani oyone wito, watani oyone wito. Tamaige, watani oyone wito, watani oyone wito, watani oyone wito, watani oyone wito, watani oyone wito. Watani oyone wito, watani oyone wito, watani oyone wito. Thank you. Next person is none other than Winrose Wairimo Kirago. mwamba, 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 Yesu ni mwamba, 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 Yesu ndiye Bwana, mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Kina vijana wote watasimama, msingi wao wakwende mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
other than Lydia Muthoni Muthui. You mwamba, Yesu yu mwamba, haleluya yu mwamba, Yesu yu mwamba. Yu mwamba, Yesu yu mwamba, yeye aliyetu yu mwamba. Next person is Robert Gedhuku Kagiri. Anaweza, Yesu anaweza, haleluya. Anaweza, Yesu anaweza. Anaweza, Yesu anaweza. Yeye aliyetu anaweza. Aokoa, Yesu aokoa, haleluya. Aokoa, Yesu aokoa. Aokoa, Yesu aokoa. Yeye aliyetu aokoa. Nimshindi, Yesu nimshindi, haleluya. Nimshindi, Yesu nimshindi. Nimshindi, Thank you. Good. Next person, and who is the last but not the least, is Mase Duta Gare. Nakwirire otige kumaka mwathani niaroka gukurathima. Nakwirire otige kumaka niaroka gukurathima. Nakwirire otige kumaka haya mwathani niaroka gukurathima. Nakwirire haya otige kumaka Thank you. I now ask all the graduates to come over here and line up here facing the Chancellor. All the graduates, please come over. Line up here facing the Chancellor. At this point, our Chancellor, sir, we want to request you to confer these diplomas and at the same time pray for the graduates. Aya, wakati ndio huu. By the powers conferred to me by the General Assembly through the TE Department and the Presbytery of Kirimara West, I hereby declare that you are no longer graduates, but graduates. And I further give you the power to read and to do what appertains to this TEE diploma. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, and the congregation says, Amen. Amen. I'll ask the congregation to be upstanding, tusimame ili tuweze kuomba. Wachana na muziki. Sasa wakati wa muziki umeisha. Let us pray. Thank you, Heavenly Father, for giving talents, abilities, and self-discipline to those who have graduated today. May you grant them direction as they use the knowledge acquired to make a positive change and impact the society. We pray that you give them clearness of mind to move forward into the plans and purposes that you have for them. Help them to stay true to their dreams, to use knowledge wisely, and to walk into the future with faith, hope, and love. Grant that their achievements will grow and lead them
to fulfill the mission to which you have called them. We ask this in the name of God, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. We can sit. Congregation, tunaweza keti, nyinyi mtakaa tu hapa. Mpenduke. Turn around. Group photo. Elders, I will request you to come and stand together with us. Elders. No more tribulation. I bring you good news where you cannot refuse. Go Lord, I told you with Christ say you can never lose. Well God, oh man, give me your attention. Very, very soon you will share your testimony. One by one you will tell your testimony. Bigger than money, we say sweeter than honey. Congratulations, God. Congratulations, He has done it for you. And you will come back with a new song to sing. Your God is good, oh. You will come again with a new song of praise. God is good, oh. Congratulations. Thank you very much. Thank you, elders. Now the graduates, our chancellor, so we ask you to take a break for a while. Then the class do your presentation now. Sijui kama mnaifanyia na simu na ziko huko. Just a minute. Yeah? Good. Thank you. Please do your song.
appreciate them as they take their seats. Congrats once again. At this point, our Chancellor, sir, we will have a moment to recognize efforts. And I will ask our Chancellor, sir, to come over here so that he can support me or help me in the awarding. We want to give a certificate to the best student of the class, who is none other than Sarah Nyambura Moraya. We are crazy. Thank you very much. Our Chancellor, sir, we also want to acknowledge the efforts of the group leader, who was none other than Beth Muthoni Morioki. Thank you very much. At this point, allow me to also appreciate the efforts of one of us, Elder Moses Kuria, for his faithful and dedicated service in coordinating the work of TE in this parish. Thank you very much. At this point, our Chancellor, sir, we also want to acknowledge the efforts of our Reverend for his dedicated service in supporting the work of TE. And because I don't want to do that, I want to ask Sarah, the best student. Ndio usome ufikie Chancellor. Kuja sasa. Nisaidie kumpa hii. Thank you very much. So far, so good. And we are thankful to God. At this point, we want to ensure that the work of TE continues here. Na sasa ndio watu, the graduates. Kazi ianze lini? Sasa hivi. And I will ask the Chancellor to come over here. I ask the coordinator to light up one candle for him. Ndio moto uendelee kuwaka. Please light up one. Graduates, muamke. Kazi imeanza hapo. Wacheni hizo hapo. Wacha moto aijiri. Wacha moto aijiri. Wacha moto aijiri. Wacha moto aijiri. Mama wacha Washa moto wa Injili. Washa moto wa Injili. Excuse me, I think hatujaelewana. Kama umepata moto patia mwingine, as long as imetoka kwa Chancellor ndio to save on time, eh? Wanataka ya Chancellor? Okay. Ukipata moto enenda utuletee wanafunzi wa darasa hilo lingine.
Go there to the congregation, get more new students for any course. It's good to clarify. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũthoma any other basic, arĩa mekĩte basic, advanced, counseling, holistic, arĩa aciari mangĩenda ciana ciao ithome crossing, the moke any interpreter ndũngĩikara gũkũ ũtathomete. Mundu murathime nĩ murathime, Ũcio mũrathime ndangĩrumĩka. Mundu murathime nĩ murathime, Ũcio mũrathime ndangĩrũmĩka. Ona magĩthurũkana mamũrume, Ũcio mũrathime ndangĩrũmĩka. Ni mundu murathime nĩ murathime, Ũcio mũrathime ndangĩrũmĩka. Ni muthuri murathime nĩ murathime, Ũcio mũrathime ndangĩrũmĩka. Mutumia murathime nĩ murathime, Ũcio mũrathime ndangĩrũmĩka. Mundu murathime, Nĩwe. Mundu murathime, Nĩniĩ. Mundu murathime. Nĩwe. Nĩwe. Okay. Kama uko hapo na no wende gũthoma na huna kando, please come and join the team. If you're there and you'd want to do any course, ama ungetaka mtoto wako afanye crossing, if you have a pre-teen, wakati ni huu. Kuna jambo Chancellor anasema hapa. Wale ambao tumegraduate wende nyuma. Wale ambao ni new class tuje mbele na tukaribie Chancellor hapa. Natumai hakuna mtu tumefungia. Our Chancellor, sir, at this point we want to request you to commission the class and also pray for them. Dear friends, today we recognize and congratulate the persons standing before us and before God for accepting to empower themselves for the service of Christ through TEE studies. And now, in the name of God, the Father, the Son, and the Holy Spirit, I commission you to go and start your studies. As the Church of Christ, we pledge to you our prayers, encouragement, and support. Let us pray. Almighty God, we pray that you may look with favor upon the persons who today affirm their commitment to grow in their faith as they seek your will more through these studies. Give each of them courage, patience, wisdom, resilience, and vision. Bless their memory and understanding. Bind them in unity and fellowship as they study in their groups, and strengthen them in their Christian vocation of witness to the world and of service to others. We ask this in the name of Jesus Christ, our Lord and Savior. Amen. Thank you. I ask the graduates to sit. Thank you very much for good fishing. Then the rest of the new class, please stand for a group photo. Wekete magegania, ndingehota gũtarĩria, ndingehota gũtarĩria, ndingehota gũtarĩria. Wekete magegania, ndingehota gũtarĩria, wekete magegania. Wekete magegania, ndingehota gũtarĩria, ndingehota gũtarĩria, ndingehota gũtarĩria. Wekete magegania. Thank you. Mũndũ ũrĩa waheana candle, mũndũ ũcio wahe candle rĩtwa rĩake, make sure no warĩandĩkithia kũrĩ group leader wanyu. Twanyitanĩra hau. Mũndũ ũrĩa wahe candle, ũgĩetha candle yaku kũrĩa, na mũkĩhorie candle tũtigacina kanitha. Candle yaku ũkĩmĩoya kana mũkĩmenyana, you give the name to the group leader,
then they will give to the coordinator. Asante, Director. Thank you very much, our Chancellor, sir. At this point, we are almost winding up our graduation service. And so far, so good. How does it feel? Muraigua atia? Aria matathomete murenda atia? Ndĩrahope acio angĩ nĩ mekũjoin as we progress nĩgetha ũhoro ũcio wagĩrĩre wega. Coordinator, tũtũ nĩ twaku nĩgetha tũtikorĩre haha. We now want to dissolve that part of the graduation, and we are thankful. Congrats our graduates, and congrats to the new class that will be starting any time from now. Thank you. Our Chancellor, sir, I hereby request your permission that we dissolve this graduation congregation and allow worship to continue as it was. Permission granted. Thank you, our Chancellor, sir. I ask of your permission that those of us who are wearing our academic caps, we remove them. Thank you very much, our Chancellor, sir. I kindly ask of your permission that we stop to address you as our Chancellor, sir, and continue to address you as our moderator, sir. Okay, permission granted. Thank you. Let's appreciate our moderator. Our moderator, sir, we are very grateful to God for the success and the accomplishment of this graduation. This really is a beacon of hope to many who desire to enhance their knowledge and to grow in their faith. May God bless us as we continue with this worship service. And I do this in the name of God, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen, God amen, bless you. amen, amen. Asante. Thank you. We congratulate the graduates. You are no longer graduates, now you are graduates. Na tũrahoka nĩ mũkwambĩrĩria gwĩka haya diploma nĩ ũndũ wa tha cia Ngai. Ciana ciothe ciũke nĩgetha ihoerwo nĩ our director. Watoto waje ili waweze kuombewa. We wanted the children to experience the graduation. So watoto wote waje. In the interest of time, we also request the youth to join in. In the interest of time, we ask the youth to join in. So that the youth have space. Tusonge mbele kidogo ndio wale wako nyuma wapate nafasi. Hapa kuna mwanya hapa. Thank you very much. Muriega ciana. Ayuthi muriega. Indi ndamuigua. Ayuthi muriega. Muriega muno. Yanyu muraria kahoro uguo muhoreire. Tunashukuru Mungu sana na sababu ya watoto ni vyema kujitambulisha. Naitwa Reverend Jacinta. Naitwa nani? Yes, director wa T ama nini? Ama Mama Njeri. Si ndio? Hayo yote ni majina yangu na Mungu ni mwema, ameniokoa. Nyinyi mmeokoka? Nani hajaokoka tuone? Nyinyi mmeokoka nyinyi wote. So kuna msichana na ni request hapa. Na sababu najua kuna wengine July babies. So tutawaimbia wote pamoja. Nani anajua kuibisha? Ameni request ati yetu muibie happy birthday. Na mtu akirequest mchungaji hivyo, huwezi nyima mtoto kama hiyo. Kuja. Just one verse. Tuimbie hawa watoto happy birthday. Wote. Na happy birthday man. So tutaiba happy birthday for her. Happy birthday man kwa wale wote ambao wamezaliwa July. Ni sawa? Good.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Nani. Happy birthday to you. May you grow to be a gashosho. May you grow to be a gashosho. May you grow to be. May you grow to be. May you grow to be a gashosho. Thank you very much. So tutakuwa na wakati wa kukiri imani ya mitume. Tukugana Gikuyu kana Githungu? Gikuyu? Githungu? Okay. Gikuyu? Ndaranjira muige na Gikuyu nigetha mumenye. No gututongoria na Gikuyu ni gukwaniriire muno. Ni wi Gikuyu? Okay, oka. Oka mwene twa birthday, twa Gikuinira birthday. Tota gucokia guoko itugo. Tumbure wĩtĩkio. Nĩtĩkĩtie Ngai mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mwarake mũmwe, aciarirwo nĩ mũirĩtu wĩtagwo Mariamu, akĩrĩgũrwo agĩkũĩrwo nĩ Pɔntũ Pilato, agĩkũmbwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩkigwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akĩiga makoya kuo, akĩrĩkia igũrũ. Na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Njathĩtwo mũthenya wothe, akauma kũu, akĩgũkwo acirie thĩ akakuĩte, na nĩndĩtĩte Mũtheru, mũrũ wa Ngai mũmwe. Naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru. Amen. Amen. Tumpigie makofi. Good. Na hena mũtungatĩri ũngĩ haha. No mũtingĩmuona no nĩ haha. Haha ũguo ndĩ. Na tunashukuru sana. Asanteni sana watoto, Mungu awabariki. Na mkikuwa wakubwa kidogo, msome crossing ndio nikuja graduation yenu ya TE, si ndio? Na wale ambao tuko teens, you are welcome to do that course ili tuweze kugraduate pamoja another day. Na tuombe sisi wote kama kanisa. Father, we thank you this afternoon. Thank you for your faithfulness. Thank you for your love and care. Thank you for this far that you've brought each one of us. And specifically, we are thankful as a church for the gift of children that you've given unto us, dear Lord. And together with our young people, we receive them with thanksgiving in our hearts, seeing them in the house of the Lord this hour. We don't take it for granted, knowing that there are so many other children who have no opportunity to come to worship you. And therefore, we want to say thank you for your grace, O God. As they continue to grow in all ways, we ask of you that you bless them in a special way. Give them good health. Watch over them, Jehovah God. Wherever they go, may they find favor, O God. May you, Jehovah God, provide everything that is required for their growth, for their school fees. And Jehovah God, we ask of you that you keep them safe. Even in these times when people are having children, we cover these ones with the blood of Jesus Christ. And we declare that they are well as they go in and as they go out. We also want to commit our youth into your able hands. God Almighty, in this stage of finding their paths, oh God, we want to thank you for them that are in school. May you bless them, Jehovah God. Them that are working, we ask of you that you may continue to favor them and give them the grace and even the ability to keep rising in the ladders of the institutions they are in, oh God. Jehovah God, we ask of you, even for those who have families, may you bless them, Jehovah Father. Those who are looking forward to settle for families, oh God, we ask that you give them the right and spouses, oh God, so that they will enjoy the future that you give them, Jehovah Father. We thank you for every young person who is here, even those who belong to this church and they are not here today. Wherever they are, we ask of you that as you bless these ones, do not forget them, Jehovah Father. We also want to pray that even for those who are out there, lost in so many things, we call them back to your fold. That as you bless these ones, even those ones, Jehovah, who are lost there, they will be found of you, O God. We thank you and we give you praise. This we ask in Jesus' name. God bless you. Barikiwe sana.
Nĩ kahinda kangĩ ka presentation na tũkwambia na academy staff. Academy staff yanyu. Sitajitia unajisi chakula cha ufalme, na sitauza urithi wa wokovu anasa za kisasa. Nina uhakika waweza kunikunya hata usiponiponya. Sitaabudu masanamu, naelewa katika moto nilopita wenye uvuli wa mauti. Nina wewe, sitaogopa kamwe. Mungu wangu wanishika mkono, watuliza moyo wangu. Sina mashaka, wanibeba mgongoni. Waweza tuma neno la uzima libadilishe yote. Hata usiyafanye hayo yote, bado nitaamini. Sasa napakula miungu nitaamini. Sitajitia unajisi chakula cha ufalme, na sitauza urithi wa wokovu anasa za kisasa. Nina uhakika waweza kunikunya hata usiponiponya. Sitaabudu masanamu, naelewa majina moto vita wenye uvuli wa mauti. Nina wewe, sitaogopa kamwe. Mungu wangu wanishika mkono, na utuliza moyo wangu. Sina mashaka, wanibeba mgongoni. Waweza tuma neno la uzima libadilishe yote. Hata usiyafanye hayo yote, bado nitaamini. Waweza tuma neno la uzima libadilishe yote. Hata usiyafanye hayo yote, bado nitaamini. Si mara ya kwanza kunitoa katika magumu. Nina ushuhuda zaidi ya moja, wewe ni mwaminifu. Nina historia maalumu, wewe ni chemichemi ya uzima.
acha usiyafanye hayo yote, bado nitaamini. Kahinda ka academy. Twende. Yeah. Omba utapewa, tafuta utapata, bisha utafunguliwa, asema Bwana. Yeye ni mwaminifu, ameshasema nafanya. Haye, bisha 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 bisha, bisha utafunguliwa. Omba utapewa, tafuta utapata, bisha utafunguliwa, asema Bwana. Yeye ni mwaminifu, ameshasema nafanya. Hey, bisha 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 bisha, bisha utafunguliwa. Yeye ni mwaminifu, ameshasema nafanya. Bisha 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 bisha, bisha utafunguliwa. Oh, yeye ni mwaminifu, ameshasema nafanya. Bisha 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 bisha, bisha utafunguliwa. Oh, bisha bisha bisha, bisha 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 bisha, bisha ufunguliwe. Bisha bisha bisha, bisha bisha bisha, usikate tamaa. Mungu ni ameshasema bisha bisha bisha, bisha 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 bisha, bisha utafunguliwa. Oh, bisha bisha bisha, bisha bisha bisha, oh, bisha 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 ufunguliwa. Oh, bisha bisha bisha, bisha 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 bisha, usikate tamaa. Mungu ni mwaminifu, ameshasema nafanya. Bisha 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 bisha, aye, bisha utafunguliwa. Paulo na Sila pale gerezani, usiku wa manane, nyumba na kusi, ghafla nchi katetemeka, gereza likatingika, nyororo ikakatika, milango ikafunguka. Paulo na Sila pale gerezani, usiku wa manane, nyumba na kusi, ghafla nchi katetemeka, gereza likatingika, nyororo ikakatika, milango ikafunguka. Ghafla nchi katetemeka, gereza likatingika, nyororo ikakatika, milango ikafunguka. Ghafla nchi katetemeka, gereza likatingika, nyororo ikakatika, milango ikafunguka. Oh, bisha bisha bisha, bisha bisha bisha, oh, bisha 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 ufunguliwa. Ah, bisha bisha bisha, bisha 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 bisha, usikate tamaa. Mungu ni ameshasema
bisha. I know. Oh, bisha, bisha, bisha. Bisha, bisha. Mama, bisha, bisha. Usika. Munguni. Amesha sema. Bisha, bisha. Ay, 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 ay.
Mahũrĩre makobi rĩngĩ. Nĩ kahinda ga kwanĩrĩra maũndũ ma kanitha. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe, na mahinda maya no Ngai mwega. Nĩmenyereire ngoro yakwa na akahe thayũ. Njĩtagwo Elda Macharia na nĩngwenda kũmũrehera maanĩrĩra ma mũthenya wa ũmũthĩ. No mbere ya hau no kwenda kũmũnyita ũgeni ithuothe arĩa othe tũcerete na tũrĩ nyũmba-inĩ ya Mwathani rũcinĩ rũrũ rwega, mũigue mũrĩ harĩa hagĩrĩire. Smailĩra ũcio mũriganĩtio mwĩre karibu. Yes. Nĩ njũĩ no tũkorwo tũrĩ na ageni mangĩkorwo matũgeneire, tiga arĩa makũrũgamĩtio mwena ũyũ mwena ũyũ wa members. Ũngĩkorwo wĩ mũgeni mũthenya wa ũmũthĩ, no tũkũhoe tu wĩtĩkĩre harĩa ũrĩ, wĩtĩkĩre kũrũgama nĩgetha tũkũgeithie nawe tũkũrecognize. Asante sana. Twĩna mũgeni ũmwe haha na angĩ harĩa thutha. Wow, ya quite a number. Kei tũmahũrĩre rũhĩ na tũma appreciate. Deacons mũmageithie, mũtigaikare thĩ mũtageithĩtio nĩ deacons tafadhali, nĩgetha ũheo a special token. Mũtigaikare thĩ, mũigue mũrĩ anyite ũgeni. PCA Karatina Church twendete ageni na Ngai amũrathime tondũ wa gũka, na angĩkorwo mũrĩ gũkũ gũikara twamũhoya mwĩtĩkĩre gĩtĩ kĩu gĩikarĩire gĩkorwo kĩrĩ gĩaku, ũgokaga tũgatungata hamwe. Na angĩkorwo mũkĩte gũcera kwa ihinda inini, tũkũrũmana na ngeithi cia wendo wa Mwathani o kũrĩa mũkoragwo. God bless you so much and thank you for coming. Let us appreciate them once more. Thank you. Onao arĩa matũgenagĩra kũhĩtũkĩra mtandao itũ, onao nĩtũkwenda kũmanyita ũgeni o harĩa marĩ within the country and beyond. Onao nĩtwamanyita ũgeni na onao tũmahũrĩre rũhĩ kindly. Thank you. Mwena ũyũ tuma na ageni aingĩ mũtongoretio nĩ our director Reverend Jacinta. Karibuni sana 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 tena sana. We appreciate your coming. Appreciate them once again. And also Reverend Jacinta being the preacher of the word today. May the Lord use you as he has purpose. God bless you so much. Group on duty today was Karatina Academy. Thank you, Karatina PC Academy. May you continue to shine and prosper. Let us appreciate them. Thank you, the staff, for the work that you are doing, the efforts that you're putting in to shape these young people. We can see the fruits and you are going far. We prophesy that in Jesus' name. Appreciate Karatina PC Academy. Thank you. Group on duty next Sunday will be JPRC. Kuogo meharĩrie nĩgetha magakorwo na ihinda rĩega rĩa ũtungata o homake observaga Sunday ya mwaka ũyũ. District fellowship ciana ta ũũ mũthenya wa Wednesday Shalom magacemania Shalom Grounds thaa 11 Neema macemanie kwa Florence Wambui harĩa next to Mutomo Annex Hospital thaa 11. Macedonia macemanie kwa Mary Ngetha kana Walong harĩa Past Mamlock Academy thaa 10. Baraka District magacemania huko kanitha-inĩ 4:35 PM. Mũthenya wa Thursday Emmanuel magacemania kwa Esther Rohio gĩa Kairo 4:35 PM. Friday Ebenezer macemanie kwa Ann Mombi harĩa Reli opposite Sirius Board Building 4:35 PM. Utugi macemanie kwa Mr and Mrs James Mondia kũrĩa Lucky Villa thaa 10:30. Jerusalem magacemania huko kanitha-inĩ 4:30 PM. Jordan magacemania kwa Betty Gaitugi opposite Green Gate Academy 4:35 PM. Peniel magacemania kwa Jane Maina kwa Barea Moya at 4:35 PM. Shunem magathiĩ Gĩthima kwa Diana Wambui 4:35 PM. Tumaini macemanio harĩa AP Chapel 5 PM. Na Bethlehem macemanie kwa Eunice Damaine Blue Valley opposite office ya Deaths and Births offices. Manira macio mangĩ nĩ atĩ lunch hour fellowships nĩ igathiĩ na mbere kuma rũciũ thaa 7 kinya thaa 8 gũkũ kanitha-inĩ. Tugathiĩ na mbere na kũririkania andũ othe mũthenya wa Family Thanksgiving Sunday no mweri 16 August 2026. Families ciharĩrie nĩgetha gũkagĩa na ihinda rĩu rĩa igongona rĩa gũcokia ngatho. Consistency Bible Reading Cohort 2 registration nĩ ĩrathiĩ na mbere. Ũngĩkorwo nĩ ũkwenda kũjoin kĩrathi kĩu wĩyandĩkithie harĩa harĩ church secretary
nigetha hote kwambĩrĩria hamwe makĩambĩrĩria later in the month. Twenda gũcokia ngatho rĩngĩ kũrĩ all men na church members yothe nĩ tondũ wa support yanyu towards Cabro project ĩrĩa nĩ tũrona nĩ ĩrathiĩ na mbere na nĩ thaka kana tiguo. Isn't it beautiful? Thank you nĩ tondũ wa support yanyu tongoretio nĩ men na nĩ wega nĩ ũndũ wa kĩoneki kĩu. Ngai amũrathime tũgĩthiĩ na mbere na kũmĩ-support. Nĩtũthiĩte o wega, tũthiĩte about 45% o toguo tuonire tũkĩingĩra na ũhoro ũcio tũgatha Ngai nĩ tondũ wa hau tũkinyĩte na no tũkũrĩkia wega. Nĩ tondũ ũguo men othe nĩ marorio twarĩkia service macemanie harĩa nja nĩgetha mahote kwaranĩria maũndũ marĩ ho. Kuma kũrĩ Kirimara West Presbytery nĩ ngũthoma rĩanĩrĩra rĩrĩ kwanĩrĩra ũhoro wa gũtonyia mũtungatĩri wĩra-inĩ wa parish. Kuona atĩ PCA Kirimara West Presbytery nĩ yamenyithirio nĩ komiti ya gũtũmwo kwa atungatĩri atĩ Reverend Florence Mukei Wambua mũtungatĩri wa ũhoro ũrĩa mwega nĩ athurirwo atuĩke mũtungatĩri wa andũ a PCA Gatondo Parish, nake agĩtĩkĩra o ũguo, ona Presbytery ya Kirimara West ĩgĩtĩkĩra onayo. Kuona atĩ PCA Kirimara West Presbytery nĩ yonire atĩ mũtungatĩri Reverend Florence Mukei Wambua ndangĩremwo nĩ wĩra wa gũtongoria parish ĩno, na ĩgĩtua atĩ nĩ ĩgathiĩ na mbere na kũmũtonyia wĩra-inĩ ũcio mũthenya wa kiumia mweri 19 July 2026 thaa 3 cia rũcinĩ. Akorwo kwĩ mũndũ wanyu ũĩ ũndũ ũkoniĩ wĩtĩkio wake ona kana mĩikarĩre yake ũngĩgiria atonyio wĩra-inĩ wa mũtungatĩri thĩinĩ wa parish ĩno, nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ mbere ya Presbytery ya Kirimara West ĩrĩa ĩkagomana thĩinĩ wa PCA Gatondo Church mũthĩ wa kiumia mweri 19 July 2026 thaa 3 cia rũcinĩ oimbũre. Na kwaga ũndũ ũkumbũrwo na wĩkĩrwo kĩhoto, Kirimara West Presbytery nĩ ĩgathiĩ na mbere na kũmũtonyia wĩra-inĩ wa mũtungatĩri thĩinĩ wa parish ĩno. Ũyũ nĩ watho wa PCA Kirimara West Presbytery, marũa maya maumĩte kũrĩ Reverend Henry Kĩthĩnji Mũtua, Presbytery Clerk. Rĩrĩ nĩrĩo rĩanĩrĩra rĩa kerĩ mũthĩ mweri 12 July 2026. TE graduation nĩ tuona nĩ yathio wega, and we congratulate all the graduates now. May the Lord bless you and do you good. Na makamenyithio atĩ nĩ magũkorwo makĩregister new arĩa matanakĩhota gũka haha, angĩkorwo nĩ makwenda kũjoin class kĩrathi kĩu no meyandĩkithie harĩ church secretary kana mone Elder Moses Kuria, the coordinator. Elder Moses Kuria tĩkĩra kũrũgama and wave to the congregation nĩgetha mũndũ ũngĩenda no eyandĩkithie rĩ Elder Kuria. Jose, kindly dakika igĩrĩ, the interest of time. Mwathani agocwo kwa marĩtwa njĩtagwo Jose, ndĩ mũhonoku Kristo nĩ Mwathani. Makĩria mũcio nĩ ndutaga na wĩra na gĩkundi gĩtarĩ gĩa thirikari gĩtagwo SHOFCO, representing Shining Hope for Communities. What we usually do is that we empower the community, na twina training kuma next week Monday rũciũ, Wednesday and Tuesday and Wednesday, na tũgũkorwo tũkĩaria na youth ũhoro wa arĩa maracaria mawĩra, arĩa marenda apprenticeship. Apprenticeship nĩ arĩa mohĩgĩrĩire kothi kana arĩa marĩagĩra kothi ciao, tukamahe students akorwo ta catering. If also you are there, you do catering, outside catering, no join SHOFCO. Registration ni $300 o mweri ũkarutaga $100. So benefit ni ukareherwo students ukama impact na skill, which goes for 3 months. That's the meaning of the word apprenticeship. Job readiness eho, na arafu kũrĩa youth arĩa mena mabiacara tugakorwo tukima register nigetha ma apply for business grant. Grant ni mbia uheagwo utacokagia, hiyo si loan. Sawa sawa. So if you are next to a youth, mwambie karibu sana kutoka kesho. Tutakuwa hapa youth hall kuma thaa 3 cia kĩroko nginya thaa 6 cia mĩaraho. Asanteni. Thank you Jose, I appreciate him. PCMF secretary. Now hiyo Deacon Masharia. Andũ wa kĩhũre andũ. Mwathani agocwo. Amen. Njĩtagwo John Watiri. Ndinoka kũmũhũra no ndenda kũmũgathĩrĩria wĩra wa Ngai, na nĩkĩo ndakua ihiga rĩrĩ.
ĩno ĩtagwo kabro na gwĩciria if you allow me no njĩte PCMF arĩa mekuo Mr. Jethiro, Mr. Dumia, Morris tikĩrũgame hanini acio nĩ athuri atwathurio nĩ athuri arĩa angĩ tũtongorie PCMF na tũtongorie wĩra ũyũ. Mwathani agocwo. Wambere nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ hau tũkinyĩte tondũ nĩ atũhotithĩtie gũcokanĩrĩria athuri na athuri magetĩkĩra kũruta wĩra wa Ngai. Twaugire tũkuoya mũthuri ũrĩa arĩ na ũguo nĩguo kĩama kĩrĩa kĩnene kĩahĩtũkirie acoke atungatwo aingĩre marũngo macio mangĩ mothe. Koguo nĩkĩo twatukanirie athuri othe kana ũrĩ wa PCMF kana ũrĩ ndũrĩ wa PCMF na nĩkĩo na athuri nĩ maramũkĩirwo na maetĩkĩra gũconfirmwo na by August our registrar no njĩtĩke njuge nĩ gũkorwo na commission ya athuri ya PCMF 30th August. Rĩu njoke harĩa ndatũmwo ndĩ ta mũthuri ndĩ ta secretary wa PCMF nĩ kũmũcokeria ngatho. Arutire kĩndũ gĩaku kĩnini kĩnene Ngai wamwe aramwĩka wega. Rĩrĩa chairman amũpromithire mũgĩũka Sunday mũgakinyanga carpet na ngũhopu gũtirĩ mũndũ anakinyanga carpet ona uma na ngari nĩ wakinya kabro ĩtagwo kabro ĩtagwo carpet. Rĩu nĩ tũrehoa ihoya rĩho tondũ kwĩragwo kĩondo kĩambagĩrio nĩkĩ nĩene athuri nĩ marambĩirie kĩondo na tũramba kĩondo our share tũrakinya ũguo na mbeca citũ irathira na tondũ mbura nĩ kura rĩ rĩu tũrenda nginya mũtimia na mũyuthi kaiga kaumaga ciringi 50 wo kũhutio na ti kũhutio wo ũkĩte nyũmba ya Ngai ta ũtigwĩtwo wĩtirwo nĩ wĩrehire na nyũmba-inĩ ya Ngai nokuo kũrĩ kĩrathimo. Ũmũndũ atũgũrĩre okorwo nĩ tũhiga 20 ũrĩa ũkotithio tũhiga 100 share atũteithie tũrĩkie hau twĩkĩte atĩa tũkinyĩtie. Rĩrĩa twathiĩ mũcemanio our registrar harĩa nja athuri nĩ magĩa na idea mũndũ wothe ũrĩ ngari akũgũra 6 squared meter cioka 3,000 na twaregister ngari 25 nĩguo Mr. Dumia na metĩkĩra athuri acio ona erĩndĩ wĩna ngari ũkorwo hamwe na ithiro Ngai ũkũrathimĩte na ũtarĩ na ngari na nĩ wenda kũgĩa ngari tagũra onokorwo nĩ 3 meter squared wone Ngai agĩkũhe ngari na ndirahunjia ũguo atĩ nĩguo ngathĩrĩrie kana twĩrĩtwo atĩ Ngai atwĩraga atagĩrĩire na indo cianyu mũndũ ya ngũmwĩka mũthenya wa ũmũthĩ tũramwĩhoya na ũtarĩ na ngari na nĩ ũkinyaga kabro tũgũrĩre kabro 10 na tũgũcokia ngatho. Tũgacokeria LCC ngatho nĩ gũtũhe kanya gaka twĩta athuri a PCMF na athuri yangĩ na magetĩkĩra kũiyũkia project ĩyo. Koguo ashia tũnyihĩte mũno tũrĩ athuri mwĩnayo ndasi yaku na parish minister tũhe date andũ aya mena indo na indo cianyu ciĩ safe. Rĩu haha nja so far tũtũmĩte ciringi 800 no account itũ mbeca ya mwatũheire ciarĩ 539 koguo twĩna gathirĩ kanini. Na by the way ũkĩruta wĩra wa Ngai ona ũcio ũraruta wĩra ũcio ũratũheaga material aendaga gũita material ciothe atũndayage twamũrehe tũkambe gũita material ciothe twabangĩte tũrĩ athuri tũgũthiĩ na faces. Rĩu face ya mbere nĩ ĩrathirire rĩu twenda gũthiĩ face ya kerĩ na nĩyo tũuga nginya atimia ona ũrathoma o mũndũ othe ũrĩkinyaga kabro moke tũnyitanĩre wĩra ũrĩkũ na nĩ ũkuona ũrĩa mĩciĩ yanyu ĩkũgemio. Athuri acio wandigwĩcia kwĩ mũndũ ũrĩ mĩcibi ĩrĩ no maraugire makwamba kwemia nyũmba yao ya Ngai. Niĩ ndire iratũ 2 cia Sunday ndio gĩkĩ no ndikwamba kũgũra kĩratũ kwamba kwemia nyũmba yake tondũ Ngai akũgemia maũndũ maku na magĩrĩre. Wa mũico registrar tũhei time tũhei date ũrĩa tũkũhota gũcangithia mbeca icio na mũigue mbeca cianyu ci handũ hega na mwatũhe mbeca cianyu na wĩkage ũguo rĩrĩa woka kanitha ndũgokage o gĩtĩ-inĩ gĩaku na ladies. Ndirũka kanitha yothe nĩ yanyu ũthiũrũke ũguo nginya na thutha you own this church. Koguo rĩrĩa woka kanitha rĩ to gĩtĩ-inĩ gĩaku na ladies to gĩtĩ-inĩ gĩaku na gent ũgathiĩ nginya kitchen na wone maũndũ nĩ magwĩka atĩa nĩ makwagĩrĩra. Ngai wa monda kĩmũrathiĩ mwĩtĩkĩre gũka gũtũteithia priest ũrĩa athuri. Asante sana. God bless you.
wakinya ukamenya niwe gwatira. Ngirikia hena ngatho ciumite kuri family ya Samuel Macharia Githuku akienda gucokia ngatho ni tondu uria ramunyitiriire hamwe na family yao yothe indiria maraina ihinda iritu ria gutigwo ni mami wao gwitwalea Nyaruai. Ni makenete kwirutira kwanyu na kumanyitirira magacokia ngatho na ciringi 1000 tumahurire ruhi kindly. Hena family ingi ya the late Joseph Dirango kana ritwa ringi agetwo Kihoni, onao ni maracokia ngatho muno muno kuri parish minister Reverend Wilson Maina na kanitha wothe wa Karatina PCA family tondu wa kumanyitirira na o hindi ria maraina ihinda iritu ria maratigirwo ni ithe wao. Magacokia ngatho cia mwanya kuri Elder District, Elder John Murage, Registrar Elder Macharia, Bethlehem District, Christian Education. Ati thank you, ni mahoya manyu kwirutira kwanyu ona presence yanyu ihinda-ini riu iritu. Ngai amurathime na mwike wega. Marua mau maumite kuri Virginia Dirango na makaheana onao ngatho cia ciringi 2000 onao tuma appreciate. Au niho tugukinyamanira ma muthenya wa muthi. Ngai amurathime na ngamwendithiria wiki njega iyuirwo ni irathimo cia Ngai. God bless. No tuthiete na mbere ni kahinda ka mathoma na ithoma rĩa mbere kuma ibuku-inĩ rĩa Zakaria 4 kamuhari ka 1 nginya 10 ithomwo nĩ Joseph Macharia. Mathani arogocwo kanitha. Mathani arogocwo rĩngĩ. Etagwo Joseph Macharia kuma Karatina PCA Academy na nĩ ngũmũthomera ithomo ritũ rĩa mbere. Rĩ kuma ibuku-inĩ rĩa Zakaria kamuhari ka 4 kwambĩrĩria 1 nginya 10. Nĩ kuuga ũũ: ningĩ mũraika ũcio tũrararagĩria nake aracoka arangora o rĩngĩ aranjũkĩria o ta ũrĩa mũndũ arahũragwo toro, nake aranjũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ wona? Na niĩ ndĩramũcokeria ũhoro ndĩramwĩra, nĩ kuona ndĩrona mũtĩ wa kũrũngamia matawa, naguo wothe nĩ wa thahabu theri, na wĩna bakũri ya gwĩkĩrwo maguta igũrũ rĩaguo, na wĩna matawa maguo 7. Ningĩ he tũmĩberethi 7 igũrũ rĩamo tũroretio maguta matawa-inĩ macio. Ningĩ mĩena-inĩ yaguo hakagĩa mĩtamaiyũ 2, ũmwe mwena wa ũrĩo na bakũri ĩyo ya maguta, na ũrĩa ũingĩ mwena wayo wa mwena wa ũmotho. Ningĩ ndĩracokereria mũraika ũcio tũraranagĩria nake ũhoro ndĩramwĩra atĩrĩ, Mwathani wakwa, ici nacio nĩ ciakĩ? Hĩndĩ ĩyo mũraika ũcio tũraranagĩria nake arakĩnjũria atĩrĩ, githĩ ndũĩ ũhoro wa indo ici? Na niĩ ndĩramũcokeria atĩrĩ, aca Mwathani wakwa. Nake aranjokeria ũhoro arandũmũcania atĩrĩrĩ, aca Mwathani wakwa. Nake aranjokereria ũhoro aroiga atĩrĩrĩ, ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkoniĩ Zebulabeli, na nĩ ya kuuga atĩrĩrĩ, Jehova mũnene wa ita akuuga ũũ, ti ũcamba wa andũ makarau kana hinya wao ũkahotana, no nĩ ũhoti wa Roho wakwa. We kĩrĩma kana hinya wakwa, we kĩrĩma gĩkĩ nĩwe owe wĩtugĩrĩirie mbere ya Zerubabeli, ndũrĩ hingo ũtakanyihio ũtuĩke ta gĩtuamba, nake nĩwe ũkarehe ihiga rĩrĩa rĩa kũrĩkia mwako, o gũkĩanagĩrĩrwo ũhoro warĩo atĩrĩrĩ, thai thai. Ona ningĩ ndikarakinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ya Jehova. Ndĩrerirwo atĩrĩrĩ, moko ma Zerubabeli nĩmo
handire itina rĩa nyũmba ĩno, na no mo makamĩrĩkia. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ mũkamenya atĩ Jehova mũnene wa ita nĩwe andũmĩte harĩ inyuĩ. Tondũ rĩrĩ, arĩa mahũire ngoro mũthii ũrĩa wĩra ũyũ warĩ mũnyinyi, nĩ magacanjamũka ngoro mona kahiga karĩa ka gũthima ke guoko-inĩ gwa Zerubabeli. Namo matawa macio mũgwanja nĩmo maitho ma Jehova marĩa macũthagĩrĩria gũkũ thĩ guothe. Icio nĩcio ciugo cia Ngai. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩkuma ibuku-inĩ rĩa Akorintho 12 kamũhari kemwe nginya ka 12. Mathomo nĩ Ive Nguru. Mwathani agocwo kanitha. Hamarĩtwo nĩ Ive Njeri kuma Karatina PCA. Nĩ ngũmũthomera ithoma rĩa kerĩ rĩrĩa rĩkuma ibuku-inĩ rĩa Akorintho wa mbere 12:1 kinya 12. Akorintho wa mbere 12:1 kinya 12. Hangao nĩ ũhumbũrĩtio no tũtwarane. Na rĩu ariũ a Ithe witũ rĩ, ha ũhoro wa maũndũ marĩa magĩagwo namo ma kĩroho rĩ, ndikwenda mũrigwo nĩ ũrĩa ũtariĩ. Mũtiũĩ atĩ rĩrĩa mwatũire mũrĩ o andũ a ndũrĩrĩ, nĩ mwatwaragĩrĩrio ũhoro-inĩ wa mĩhianano ĩrĩa ĩtaragia. Ona harĩa hothe mwarongoreirio, ona harĩa hothe mũngĩrorio naho. Tondũ ũcio nĩ ngwenda kũmũmenyithia atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ ũrĩa ũkwaria arĩ na roho wa Ngai rĩ, gũtirĩ ũngiuga Jesũ arogwatwo nĩ kĩrumi, ona gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kuga atĩ Jesũ nĩwe Mwathani atarĩ na Roho Mũtheru. Na rĩrĩ, iheo iria iheanagwo ciumanĩte na wega wa Ngai nĩ mĩthemba mĩthemba, no rĩrĩ roho mwene cio no ũmwe. Mĩtungatĩre nayo nĩ mĩthemba mĩthemba, na Mwathani mwene yo no ũmwe. Onayo mĩikarĩre ya mũndũ nĩ ĩtiganĩte mĩthemba, ĩndĩ Ngai no ũmwe, ũcio wĩkithagia maũndũ macio mothe thĩinĩ wa andũ othe. No rĩrĩ mũndũ o mũndũ aheagwo ũndũ wake ũrĩa wonanagia atĩ arĩ na Roho, nĩgetha ũndũ ũcio ũgune andũ othe. Tondũ wa kũheo nĩ Roho rĩ, mũndũ ũmwe agĩaga na ũhoro wa kwaria ũrĩa ũrĩ ũũgĩ, ũngĩ akagĩa na ũhoro ũrĩ ũmenyi mũkinyanĩru werekanĩire na wa Roho oro ũcio, nake ũngĩ akaheo wĩtĩkio nĩ ũndũ wa Roho oro ũcio, ũngĩ akaheo ũhoti wa kũhonania mĩrimũ no ũndũ wa Roho oro ũcio ũmwe, ũngĩ nake akaheo ũhoti wa kũringa ciama, ũngĩ ũrathi, ũngĩ ũhoti wa gũkũrana maroho, ũngĩ gũthioma thiomi, na ũngĩ ũtaũri ahote gũtaũra thiomi icio. No rĩrĩ, maũndũ macio mothe no wĩra wa Roho oro ũcio ũmwe, akĩgayagĩra andũ othe o ta ũrĩa ekwenda, o mũndũ mwanya. Amu rĩ, o ta ũrĩa mwĩrĩ wa mũndũ ũrĩ na ciĩga nyingĩ, na mwĩrĩ ũcio no ũmwe, nacio ciĩga ciothe ciaguo ona ciatuĩka nĩ nyingĩ, no mwĩrĩ o ũmwe rĩ, ũguo noguo o taguo ũhoro wa Kristo ũtariĩ. Ngai arathime ithoma rĩake. Mwathani agocwo kanitha. Nĩ kahinda kangĩ na tũkũina nyĩmbo
ibuku-inĩ rĩa 50 iria njerũ 40 iria ngũrũ. Mũno gũthiĩ kũnyua maĩ ma Jesũ nĩ muoyo wa tene na tene, muoyo ũcio wa Jesũ kanyotoke, muoyo ũcio wa Jesũ kanyotoke, ngoro yakwa ĩna gĩko nĩngwenda gũtherio. Jesũ nĩatheragia ngoro ĩrĩa ĩna gĩko, muoyo ũcio wa Jesũ kanyotoke, muoyo ũcio wa Jesũ kanyotoke. Mehia makwa nĩ maingĩ ma nĩngwĩrira ũmũthĩ. Jesũ nĩendaga mwĩriri ũkwenda kwoherwo, muoyo ũcio wa Jesũ kanyotoke, muoyo ũcio wa Jesũ kanyotoke. Ng'aragu yakwa nĩ nene gũthiĩ kũrĩ Jesũ, irio cia Jesũ nĩ muoyo wa tene na tene, muoyo ũcio wa Jesũ kanyotoke, muoyo ũcio wa Jesũ kanyotoke. Iko ya rũgendo rwakwa rĩrĩa ndũire thĩno, Jesũ nĩendaga nyambate ngatũũranie nake, muoyo ũcio wa Jesũ kanyotoke, muoyo ũcio wa Jesũ kanyotoke. Hoye tũrũgamĩte ũguo. Thengiũ Mwathani nĩ tondũ ngoro citũ Mwathani nĩ ikũnyoteire, na nĩ ũtwĩrĩte tũtigoka kũrĩ we Mwathani wage gũtũhe gĩa kũrĩa ona gĩa kũnyua. Nĩ ũtwĩrĩte Mwathani ithe witũ tiwe nĩ ũrũmagĩrĩra kiugo gĩaku hĩndĩ ciothe nĩgetha ũkĩhingie. Twage gũthaitha rĩu Mwathani tũgĩkĩigua, ũreke gĩtuĩke hinya witũ, gĩtuĩke tawa wa magũrũ maitũ, ona niĩ ũhũthĩre ũrĩa kuona kwagĩrĩire thĩinĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Nĩngũhoya mũikare thĩ. O rĩngĩ nĩngwenda kuoya mweke ũyũ ndĩmũgeithie. Mũrĩega? Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Hena moko itaronana harĩa thutha biũ. Good, thank you mũno. Nĩngũkenera Ngai nĩ tondũ wa mweke ũyũ wa gũka gũkũ Karatina. Ũrĩa ndĩngũmwĩrĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndanaigua Karatina no ndiũĩ harĩa ĩrĩ. Ona meciria-inĩ wakwa ndĩreĩraga atĩ Karatina PCA ĩ mwena ũrĩa, no rĩu ndona rũcinĩ atĩ nĩ mwena ũyũ, na ngagĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũhoro ũcio wa gũkinyanĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩngeneire Ngai nĩ tondũ wa ũraihu ũrĩa ndehete individually, kahonokia kamenyerera
na akahe kĩrĩgĩrĩro. Niĩ na family yakwa tũrĩ ega, amwe me gũkũ, ũmwe haha hetagwo Shiro, acio ũngĩ ndĩreciria marĩ o gũkũ andũ-inĩ, tondũ nĩ megũthiĩ gũthaka, na Ngai nĩ mwega, nĩ atuĩkĩte wega, na baba witũ nĩ mwega, Mwathani nĩ atũrĩithĩtie. Ndungataga kũrĩa Pwea, cukuru witũ ũrĩa mũnene. Rĩu mwaigua twĩna Karatina Academy ũrĩa mũnene, tondũ kanitha ũyũ witũ wothe ndũrĩ cukuru ũngĩ mũnene gũkĩra ũcio, nĩguo ndungataga, na no tũrathiĩ wega, na nĩ tũrathiĩ tũkĩraga andũ moke tũthome, nĩgetha ũhoro ũcio wagĩrĩre. Ũguo na inyuĩ no ngwenda kũmwĩra moke tũthome, arĩa mekwenda gũthoma theology, arĩa mekwenda gũthoma business, arĩa mekwenda gũthoma warimũ, nursing, communication, mawĩra mau mothe kana ithomo icio ciothe ciĩ kũrĩa Pwea kana Presbyterian University of East Africa, na Mwathani nĩ akoretwo mwega na agatũmenyerera. At the same time, ona TE no tũrathiĩ wega, tũtingĩnegena kuona tũgĩũka graduations all over. Gũtirĩ Sunday ĩhĩtũkaga ũguo gũtarĩ graduation cigana ona irathiĩ na mbere na different places, different presbyteries, na tuona ũguo tũkagĩcokeria Ngai ngatho, tũkamenya kanitha wa Ngai nĩ ũragĩa na hinya, tondũ mũndũ athoma theology they can never be the same again. Tũgakĩmũringĩrĩria tũthiĩ tũgĩthomaga. Nĩ mũramenya twĩ mahinda-inĩ maritũ mũno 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 mũno, hĩndĩ kwĩna ithomo nyingĩ, kwĩna morutani maingĩ. Gwĩciria mahinda ta maya nĩmo Paulo andĩkaga marũa mamwe andĩkĩire kanitha, kĩmaririkania matikahaie kũhĩngĩcwo. Rĩu na ithuĩ no tũraringĩrĩria members aitũ mũno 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 tũthome TE, to understand kĩrĩkanĩro wega, tũmenye Ngai ũrĩa endaga, tũhote gwĩtaũrĩra, nĩgetha ona tũgĩtaũrĩrwo nĩ andũ arĩa angĩ tũtirĩ ageni nakĩo. Koguo no tũramũsihi mũno atĩ mwĩtĩkĩre tũthome twĩ hamwe. Nĩ tũrakenera Ngai tondũ very soon, among other things, nĩ tũkũrehe ũhoro wa gũthoma online, nĩgetha arĩa mangĩenda gũthoma, tondũ kwĩ andũ mangĩenda na rĩngĩ mũndũ ndehota gũthiĩ classes, mahote kũgĩa na mweke mwega wa gũthoma, na nĩ tũkehoka Ngai ũhoro ũcio nĩ ũkwagĩrĩra wega na nĩ ũgũtuĩka ũteithio kũrĩ ithuothe. Nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ njĩre our graduate congrats, thengio nĩ gwĩtĩkĩra gũthoma. Gũtirĩ gĩthomo gĩkoragwo kĩ challenging ta gĩa TE, tondũ gĩkĩ ti ta kĩrĩa ũthiaga university wĩ cukuru mũndũ nĩ atindaga akĩririkania wĩ cukuru, no rĩu gĩkĩ wĩ mawĩra maku, wĩ mũciĩ, wĩ na family, wĩ kũ, no ũrĩririkana kwĩna ibuku wagĩrĩirwo nĩ gũthoma, na no ũgeka kĩgeranio, ĩtiguo. Koguo nĩ tũkwenda kũmwĩra nĩ tũkenete mũno mũno nĩ kuona mũkĩ graduate, Ngai aromwĩka wega na mũrathime. Ona gũka gũkũ ngakora tũkĩnyitanĩra wega mũno na academy, it's not in vain. It must have been God's way ya kũnyitithania that day, nĩgetha tũkenanĩre na our young daughters and sons here, nĩgetha nao tũmere mathiĩ na mbere na gũthoma. Koguo nĩ twakena, nyĩmbo cianyu nĩ njega, ona kũigua mũgĩthoma Gĩkũyũ, so good. Na gũtongoria kũhoya na Gĩkũyũ, rĩrĩa ciana citũ nĩ irathiĩ ikora Gĩkũyũ-inĩ, so it feels very good and we keep encouraging you mũthome na mũtikahiye kũriganĩrwo nĩ ruga yanyu ya Gĩkũyũ. Nĩ ngwenda gũcokeria ngatho in a special way elder wakwa, elder Kuria kathire kũ, ena hau. Elder nĩ mũmemba wa board ya TE, na nĩ tũkoretwo tũgĩtwarana na tũkaruta wĩra na tũgacokeria Ngai ngatho. Ona kwĩra wa coordinating TE ĩtarĩ na coordinator ndĩngĩthomeka. Group leader no amwĩre ũguo, gwĩ kũndũ kũbataraga guoko kwa coordinator, na for classes to run in the parish nĩ ibataraga coordinator na njĩra nene mũno. Koguo nake even in his absence I want to really appreciate. Ndikwenda gũkĩra hau tondũ mahinda maitũ no mathiu, no nĩ ndakena nĩ gũka. I have not been to Karatina. Ndiyo nĩkĩ gĩgũtũma ngoro itagũkĩte Karatina, na gwitũ no haha. Niĩ njiarĩirwo haha ũguo Kĩamũirũ. Nĩ mũigua Kĩamũirũ? Haha nĩho njiarĩirwo, ngabatithĩrio Gĩthirũ. Na mangĩkorwo moĩ Gĩthirũ no ngakũrĩra mwena ũrĩa ũngĩ wa Kangaita. Ũguo parish yakwa ĩrĩa ingĩta ya mũciĩ nĩ ĩrĩa ya Gaki. No na gũkũ ndĩkĩrĩ o mũciĩ tondũ nĩkuo njiarĩirwo, nĩkuo family citũ cirĩ.
na ningĩgũkenera Ngai nĩ kũmuona inyuothe na ngehoka atĩ tũgũtwarana wega. In the few minutes that I will share the word, nĩ ndĩramenya mathaa nĩ mathiĩte mũno. Niĩ ndĩrainĩtwo gũtuĩka chaplain. I've been trained purely in as much as nĩ njĩkĩte theology. Wĩra ũrĩa ndutĩte kuma rĩrĩa ndamũrirwo nĩ wĩra wa chaplaincy, na Ngai no akoretwo mwega na mwĩhokeku. Na among other things we advocate rĩrĩa tũgũthomithia kana tũkwĩka wĩra wa chaplaincy nĩ kĩndũ gĩtagwo authenticity. Authenticity nĩ gũtuĩka we. Okorwo wĩ mũhũtu ũkaiga, ta rĩu nĩ ndĩramenya kũrĩa andũ mekire atĩa mahũtire, na tũtingiuga haha ũguo twambie kuga atĩ tũtue tũtiramenya mwĩkĩte atĩa. Koguo ndikũmũiga haha tondũ ndikwenda gũtua atĩ ndiramenya nĩ mathaa nĩ mathiu. Nĩ ndĩramenya mahinda maitũ no mathiangu, na nĩ encourageaga mũno andũ mathome chaplaincy. Kanitha witũ ndĩrĩ twaiyũkia mũno ũhoro wa chaplaincy, tũtirĩ twaũnyita wega piũ. No amwe ta ithuĩ arĩa tũrutĩte mĩaka yothe, we advocate andũ meke chaplaincy. Arĩa me institutions nĩ mũĩ wega mũno, arĩa me gũkũ, arĩa marokaga bengi, arĩa me mathibitarĩ na kũrĩa kũngĩ guothe tũtindaga. Tugaga in those spaces is where the real church is. Tondũ kũu nĩkuo mũndũ akoragwo real. Ta rĩu gũkũ mũkire mwĩthambĩte inyuothe, na ndirenda kuga thikũ ici ingĩ mũtiĩthambaga, no mwĩthambĩre wa Sunday nĩ ũrĩ kaũndũ we unique. Ĩtiguo? Na tũkĩingĩra harĩa ũguo tũkaingĩra tũnyemereire tũrĩ andũ ega horeru. No ndimenyaga gũthiaga atĩa kuma thaa 8. Kuma thaa 8 ũguo yahĩtũka, na rũciũ twaroka mawĩra-inĩ maitũ, na rũciũ twĩ mĩciĩ-inĩ gwitũ. Andũ aya ũrona mahorerete haha, mwaigua tũkĩrwo twĩna banga cigana in the most corrupt countries. Mũtigecirie nĩ andũ angĩ makoragwo na corruption ĩyo nĩa. Hĩndĩ ĩrĩa tũkuga kwĩna maũndũ moru marapropagĩtwo kũu matũũra-inĩ maitũ, matirapropagĩtwo twĩ nja. In as much as rĩmwe tithuĩ tũreka, mamwe marekĩka tũgĩkaga atĩa na tũtiugaga. Na macio nĩmo mehia marĩa manene. Gũkorwo nĩ ũrona mehia magĩkwo na ndũnaiga. Koguo wĩra wa chaplains tũikaraga na andũ kũu maikaraga mĩtũrĩre yao ya kawaida, mĩciĩ-inĩ, matũũra-inĩ, kũu macukuru-inĩ, nĩgetha tũkahota gũgũteithia to live your faith. Tuga the main assignment of a chaplain is to listen to you, amenye nĩ ha wĩtĩkio waku ũrakwama. Tondũ angĩkorwo no ũhĩtĩrio nĩ mũndũ wĩ mũciĩ-rĩ, na gũkũ nĩ tũrathomithirie na tũkaumbũra atĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ kuohanĩra-rĩ, na wĩ mũciĩ ndũrahota kũmuohera, nĩ njagĩrĩirwo nĩ kũmenya nĩ hau ũrakwama. Bwana Yesu asifiwe. Angĩkorwo ũranyitwo nĩ mahasira ũkarakara ũguo ũkagũtha mũndũ rũhĩ ũguo ca, na wĩ mũhonoku-rĩ, nĩ wega amenye wega mũno tũikaranie tũranie atĩ nĩ haha self control ĩrathiĩ kĩũragĩra, tondũ nĩ itunda rĩa Roho Mũtheru. Nĩ herathiĩ kĩũragĩra. Angĩkorwo no ũheo nĩ mũndũ thitũ ciake cia thiri, ndeto ciake cia thiri igũkurakurage ũguo rĩ ciuga-rĩ, na wĩ mũhonoku, nĩ wega tũikaranie tũmenye nĩ hathĩna ũrokĩra. Wendo, tondũ wendo humbagĩra maũndũ maingĩ. Ndũigua love covers a multitude. Wendo humbagĩra maũndũ maingĩ. Koguo na ingĩigua mwarĩ wa ithe witũ wĩ haha he kaũndũ arekire koru, nĩ tondũ wa kũmwenda, tondũ tũrĩ a ngwatanĩro ĩmwe-rĩ, no hote kũmũhumba humbe. Rĩu wĩra wa chaplain nĩ gũikarania na ithuĩ kũu matũũra-inĩ wherever we are, nĩgetha tũhote gũikara, we live our faith. Tũmĩtaga practical theology. Tũikare mũtũũrĩre ũrĩa tugaga nĩguo kana ũrĩa tumbũraga. Na even in the reflection that I'm going to do today, ndigũthiĩ into details mũno, no nĩ njũĩ nĩ tũkũgĩa na ihinda rĩa ku understand nĩkĩ. Ngwenda twĩcirie ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo the powered to power church. The powered to power church. Ndĩrenda gwetha kiugo cigaje ciake. Kanitha ũrĩa ũhetwo hinya nĩgetha naguo wĩkĩrane hinya. Nĩ mũranyita hau? Ndikana kiu nĩ gĩthũngũ. The powered to power church. Na nikio ndĩmĩkĩrĩte in quotes because it's a powered church that is meant to power. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ona mwahota muhe ndagĩka cianyu cigana ona tu nĩgetha tũhote gũtwarana. The powered to power church, kana kanitha wa Kristo ũrĩa ũhetwo hinya nĩgetha naguo wĩkĩrane. Na tũrambĩrĩria na kuona na aya makoretwo kĩrathi magĩkĩrwo majira
ndĩrenda kwĩhoka thaa ici kaihũrĩte ũũ karekererio no kũribũra ĩtiguo mũtingĩtiga mehia handũ. Tũthiĩ slide ya mbere nĩgetha tũthiĩ na mbere. Slide ĩno rĩ is just an illustration of the title. Ici nĩkĩ mũrona? Solar panels ĩtiguo. Solar panels itingĩhũthĩka angĩkorwo citinekwo atĩa. Arĩa twĩna solar nĩ mũĩ wega biũ kũngĩaga riũa for some time ũkoraga nĩreka atĩa nĩranyihia mwaki ĩtiguo. Rĩu ũguo nĩguo tũrenda kuga. They are powered to power. For them to operate they must be powered. In the next one, this is just an illustration. Ĩno arĩa manathiĩ na haha ũguo rokaria arĩa manathiĩ handũ thitima ĩthondekagĩrwo. This is another example of a powered machine ya kũhiũria turbines nĩgetha ihote nacio gũpower mĩciĩ-inĩ gwitũ na kũrĩa kũngĩ guothe thitima itũkoraga. Powered to power. Ndikwenda gũthiĩ into details. No nĩ define in the next slide ngaiga atĩrĩrĩ. The powered charge yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩhana atĩa na nĩ atĩa ĩtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩhana. Tũrauga powered charge ti ũthaka wa na igũrũ mwako taruo nĩ mũthaka. It's not about the architectural beauty. Ti mwako. A powered charge ti mbeca. Ndũĩ kanitha cihũthagwo na cheki soja maikaire harĩa na mĩcinga. Ndikana gũkũ kwanyu nĩguo kũhana. Koguo mũigua ndaiga ũguo ndiũĩ nĩ ndĩ ndoka rĩa mbere koguo na ndĩrahĩtũkĩire harĩa rĩmwe. Ti mbeca na ti maũndũ manene. Na ti ũhoro wa gĩthomo. Gwĩ kanitha ũkoraga kanitha andũ mathomete mũno. Tarĩu ũtoni kanitha wa taũni no ũkore kwĩna high level of intellect. Koguo tũraiga kanitha mena hinya ti tocio. Tũraiga ũhoro wa kanitha ũyũ wena hinya rĩ nĩ kanitha ũihũrĩtwo nĩ ũhoro wa roho wa Ngai. The Holy Spirit. Kanitha ũtũraga kana ũtũraga wĩna roho wa Ngai thĩinĩ waguo. Kanitha wĩna hinya nĩ kanitha ũrũgamĩtio wega kana ũhandĩtwo kiugo-inĩ kĩa Ngai. Kanitha wĩna hinya nĩ kanitha ũraumagara. A church that is active in the world. To kanitha wĩ haha tu nĩ kanitha ũraiguĩka hĩndĩ handũ hothe. Na hau ũguo nĩ tũrahunjia na hau ũguo nĩ tũrahunjia na to kũhunjia verbally nĩ kũhunjia na mĩtũrĩre itũ ĩrĩa tugaga we become walking sermons. Nĩ kanitha we active in the world. In the next slide tũraiga atĩrĩrĩ. Text icio ciathomerwo ndikwenda gũthiĩ into details muno no twathomerwo ibuku rĩa Zekaria. It's one of the books nyendete muno nĩ tondũ mũthuri ũyũ arĩ mũndũ mũnini na rĩmwe rĩrĩa tũgũikarania na andũ anini nĩ twendaga kũma empower. So we are intentional on checking on those people who have served the Lord when they are young. Zekaria arĩ o mũndũ mũnini na akĩhũthĩrwo nĩ Ngai mena Hagai hĩndĩ ĩrĩa maimĩte Babylon maima ũkombo-inĩ macoka. Na nĩ mũĩ wega piu arĩa mangĩkorwo mathomete atĩ macoka matiakorire itũra rĩao rĩhana ũrĩa marĩtigĩte. Makorire kũndũ kanitha nĩ watharũranirio matũra matitũraga gũtirĩ na riri ũrĩa warĩ kuo kĩambĩrĩria. Na hĩndĩ ĩno Zakaria aramatabiria kana aratũmwo nĩ Mwathani kũrĩ o. Araririkania aya maimĩte na mokire matarĩ aingĩ. Nĩ wega kũmenyaga ũguo atĩ hĩndĩ ĩrĩa matuire gũcoka ti andũ othe macokire. Amwe maigua matũra mao ũrĩa mahana matiacokire. Amwe maririkana mĩaka ĩno 70 maikarĩte gũkũ Babylon. Maũndũ marĩa magĩte namo amwe mahikanirie kũu, amwe makĩhika kũu, makĩgĩa ciana, makĩgũra mĩgũnda. Mĩaka 70 ti mĩnini ũikarĩte handũ. Makĩgũra mĩgũnda, magĩaka mabiacara, okorwo marĩ Agĩkũyũ marĩ na manyũmba ma gũkomborithia. Amwe nĩ mekire mathabu, magĩka mathabu makĩona gũkũ na tũkĩragwo tũcoke kũrĩa kwarĩ gwitũ rĩ, ke tũikare tũrĩ o ngombo o gũkũ. Koguo aya macokire matiarĩ aingĩ na of course matiarĩ na hinya tondũ matiekire na ũtonga mũnene na matiakorire ũrĩa kwarĩ kĩambĩrĩria gũikarĩte guo. No Zekaria nĩ aramahunjĩria ahetũkĩire mũndũ wetagwo Zerubabel ũrĩa wahetwo wĩra wa gwaka hekarũ rĩa kerĩ. Akamaririkania atĩrĩrĩ mũtikahiye kũmaka. Tondũ nyũmba ĩno ya Ngai no ĩrĩakwo. Tondũ ndĩrakwo nĩ icoka. Bwana Yesu asifiwe. Ona ndĩrakwo nĩ mahinya marĩa monagwo na maitho. Ona ndĩrakwo nĩ hinya wa maũndũ marĩa mangĩ andũ meciragia.
irakwo tondu wa hinya wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Kanitha ndurakwo tondu wa maundu mau mangi mothe, na niguo Zekaria arera Zerubabel ahetukire mugambo wa Ngai akaiga atiriri, kanitha ucio ndurakwo kana ndukurika tondu wa maundu mau ma. It is not by power, neither by might, but by the power of the Holy Spirit. Uthi thome hau wega. Nona hau kienda ni araheana uhoro wa ngerekano ko nyuma na mahinda ntungiaririria uhoro wa matawa mau na uhoro wa bakuri icio ciari kuo kana cionekaga kioneki-ini. No ngithoma hau kienda ndona ni aramaririkania kamera atiriri, mutikahaie kuira kiambiriria kinini. Bwana Yesu asifiwe. Mutikahaie kiambiriria kinini tondu no murika atia no kirithegea. Bwana Yesu asifiwe. Mundu gwitwo Paulo akiandikira Akorintho aramaririkania wega muno na akamera uhoro wa kanitha wa Ngai, kanitha uria powered. Akamaririkania ni kanitha wa andu othe, kanitha uihurite iheo cia Roho Mutheru, na iheo ici ri akenda go specify akaiga iheo ici tihanaine, ati akaheana ngerekano akaiga kanitha ucio ri uhana mwiri wa mundu, tondu gutingiukira rucine kwira ritho we ona nduiguaga ona ndwikaga atia ona kuguru gutingira guoko we ni woyaga indo, we ni uthiaga ni kuguru kurera guoko we ni uthiaga tondu nakuo guoko ni gukumwira ona ni ngioyaga indo ona ni ngikaga u gutire kiga kia mwiri witu ona kimwe kingigambira kiria kingi kana ngothi itu yuge gutuka skin niyo ina percentage ile nene ya service area ganire mwiri uyu ungi utari ho onayo ndiri kiene. No ngo niguo Paulo thiini wa ithoma rira ringi twathoma, ungithoma thiini wa ciugo iria tuthomire cia gututongoria arutwo a Jesu matigwo ni Jesu ni mereirwo uhoro wa kiheo kia Roho Mutheru na makirwo ni makaheo hinya hindi ria Roho wa Ngai agoka iguru riao. Bwana Yesu asifiwe. Koguo uhoro wa kanitha ri ni uraririria muno uhoro wa Roho wa Ngai nigetha hinya ukeri, ti hinya wa mwiri ona ti hinya wa icoka ona ti indo cia bara iria twitaga mbarathi cia bara, ti uhoro wa indo icio ciothe, ni uhoro uria ukanaga na Roho wa Ngai uria uheanagwo kuri andu. Na arutwo a Jesu hindi ria maheirwo after the Pentecost, tutire kunene kuma hindi twaumire uhoro wa Pentecost, marutire wira uria tukinyetie nginya umuthi uyu. Hinya ucio mamukirire abita hindi yo meka nyumba-ini kuu mehingirite makiamukira Roho wa Ngai, mambiriirie kuhunjia hau na ni mahunjangitie nginya uhoro ucio gatukinyira nie nawe muthenya wa umuthi. Tutanari uhoro wa powered church ni wega clarify atiriri kanitha niki tondu rimwe ni turathie tukora tondu wa gwiciria kanitha ni indo icio ingi twiciragia, na ndireira ni wega go clarify haha nigetha tukiuga uhoro wa kanitha uyu wina hinya ri, kanitha uyu wiyuritwo ni Roho wa Ngai ri, kanitha uyu tongoretio ni kiugo kia Ngai ri, kanitha uyu ri ni uriku. Ni wega kwiririkania tuge atiri kanitha wa Ngai ri mbere utanatuika PCA utanatuika the organization PCA na ithu turiri twa inene PCA ni ritwa inene is a brand. Ona ungithie handu uge we mutungatiri wa PCA wonaga atungatiri aria angi mekunja tondu ni moyo wa mbere kanitha uyu ni kanitha he kaundu maigaga ni moyo uria maigaga ndikuga no ni njuyo ni moyo uria maigaga ati kanitha uyu ni waki koguo ni muiguaga ona inyue kanitha uyu to kanitha uguo utanatuika kanitha ucio ri, this is a supernatural organism. Kanitha uyu ri ni kanitha wa Ngai na kanitha uyu ni kindu supernatural, ni kindu gitagitarika from a human perspective. Na kanitha ungiriganirwo ni uguo rimwe ni tuthia tugatuika too much organizational, tukariganirwo ni our essence, which is the aspect of supernatural or supernatural being. Tuga kanitha ni divine, kanitha ni go solution which the world needs, kana kanitha ni anja iria bururi na thi yothe yetagirira. Na nigetha tumenye niguo ri no wiyurie we niki gikurehire, tutanoria mundu ucio ungi we kiria gikurehire guku niki umuthi, na wiyurie we mwenyewe urehirwo niki.
tondu ndina umati wina mwagire wa kuruta ona tigo wa guthie ona ti social groups mutari ate guku ni kuo social group yaku ikoragwo amwe itu twi social groups njega muno kundu tuthia tukaria nyama tugakena tugatinda tugitheka nginya tugwage rungu rwa metha ni muigua mundu athekete nginya akagwa rungu rwa metha kiu gikurehaga kanitha-ini kiu nikio kanitha. That invisible, intangible need is what makes the church. Kanitha na neyo solution ire tugaga atiri hindi ria mundu eguku thi no ri na mundu ne nie nawe ri tuturaga thiini wa thi tutamenyaga uhoro wayo no na aria thomu muno no ni njikaranagia na madagitari ma professor na itanathi ku ndakoragwo kundu gwetagwo Kenyatta thibitari na kuko ngikarania na andu aria mathomete science no science magathoma makamenya mwiri wa mundu ikaraga uroraga na guku makuhe dawa ino ekureact ino andu mathomete wega no undu uria wi wama ni ati our being is so supernatural gutire mundu ungi explain ona acio mathomete muno makinyaga hau ha guthoma to muturire wa mundu is a reserve of God. Kiria giatumire uciarwo kuu waciarirwo ni mami wanyu na baba wanyu o ucio kana ni umoi kana ndumoi ucio watuikire mami wanyu na baba wanyu we na ngahe handu wa applyire. Kiria giatumire we uciarwo wi muraihu kana ungie mukuhi ungiakiira ungiakieruha kiria giatumire we utuike we uguo we onaga ohana gutire no mwe witu haha ungihota ku explain. Ona muthenya uria wokire hatire mundu wa applyire na nikio ndureraga andu angi handu hangi tutungate na hinya ona mahinda-ini maya kwina mehia maingi tondu Ngai ni o ithu tuguciarwo ihinda-ini riri ona ithu athuri a kanitha na atungatiria mahinda maya Ngai ni o tugutungata thaa ici kanitha wina haro nyingi muno no nginya tutungate tondu tutingi apply ta guciarwo hindi ya acio angi tugaga ni acio angi tugaga kanitha wahanaga na ni mwega ithu twetitwo mahinda mariku hatire no mwe witu wa apply ria ciaro mahinda maya ona muthenya wa guthie ri ito no turithie ithu the he mundu wina idea mundu wina gakandi gake arauga ati gaka gakwa ka expire 2020 hatire. So this world that we live in tuturaga twina kindu gitagwo existential questions tuturaga twiyuragia atiriri muturire uhana o nigi na ni twendaga kumenya tondu turi andu no twende kumenya mwathani niki giatumire uhe muthuri wa muthemba uyu niki giatumire muhe mutumia wa muthemba uyu niki giatumire mami witu ahane o na wanganie ndahana o niki giatumire mwathani nie njiarwo itura riri nie ningerire guciarwo andu amathira mungerire guciarwo ko o guku kwi andu maikaraga mundu akeyuria he ciuria nyingi muno muturire-ini twiyuragia ona he maundu mokaga tukarigago mwathani maya orekaga moke gwitu niki na ndureka mathi kwangania muturire o tuikaraga twina ciuria nyingi muno twitaga existential questions nyingi muno tuikaraga tukienda kumenya na tondu gutire no mwe witu wina anjari ona nduri thibitari ungithii uheo anjeo ri nikio tuka kanitha-ini tondu guku nikuo tugia ngwataniro na mwathani ngwataniro itu na mwathani ikamatamata na tukahota kugia na kindu gitagwo kugia meaning na hindi ria mahinda maya muno na andu magikua makwiyuraga ri reason yao niyo maraga ya gutura na niyo twitaga meaning makaga gitumi kiiganu kia maundu maria maragerera makaga anja cia miturire yao tondu ona ithuo moitu tureretwo na mathina maingi muno amwe itu tugereire maundu maritu muno no tondu wa kumenya atiriri wathi kugerera undu ukaririkana mwathani mandiko maku ona ingikagerera mukuru we nduma ta ya gikuo ngagia na hinya ona ira ndiragereire kiundu kiritu ngioka guku ndi sawa kanitha o existaga ni tondu wa gitumi kiu kuhe andu mwihoko na gutuma andu mahota ku make meaning of life maundu-ini mau mothe matugitagira hinya ri maundu mau matangicokio cukuru matangicokio kuria kungi guothe na nikio wonaga kanitha andu moka ri taru guku ingika analysis kwina madagitari kwina nurses kwina arimu kwina mundu tathire cukuru ona hanini guku no twatue guthikiriria kiugo ithuothe tuigua tondu kiugo kiu kira address kiria ithuothe tubatairio nikio. Bwana Yesu asifiwe.
Ndirenda kuga atiriri kanitha no nginya tumehete identity itu wega nigetha tukituika powered tupawe kiria kiagiriirwo ni gupawo tondu rimwe ni turapawa miako na ni miega rimwe tugapawa maundu manene rimwe tugapawa itena maundu maria mangi mothe tukariganirwo ni gupawa our spiritual being nigetha andu moka guku ri ona makaigua ni areithie nigetha andu moka guku ri mena ciuria cia miturire yao magereire maundu maritu ihiko-ini ciao magereire maundu-ini maritu ma kwina andwari nyingi tutaramenya nginya imwe ni tugucita maritwa mariku moka guku mundu akainuka na kirigiriro a powered church that will be powering the world. Bwana Yesu asifiwe. Na tondu aya ni ma graduate amwe ni yo sample ya mbere ya kuga atiriri kiugo kiu murathomaga ri it is not meant for any other thing. People have so many questions they are going through. Andu amwe me haha ona amwe maikaire haha manangeria kwiyuria muturire ni wake makarigwo no muturire uyu purpose itu ikoragwo thiini wa Ngai tondu guku ni kuo twiragwo ithuothe tumbitwo na muhiano wa Ngai koguo we kana we wa figure 10 ni undu wa ria nini. These young people are really struggling with image. Kana we wa figure 8 kana we muraihu kana we mweru we kana we oguo hana oguo wombirwo ni Ngai na mufango na hatire mundu ngiagarurire oguo andu moka mamenya oguo kiugo-ini kia Ngai mundu akahota guthie rugendo aga focus na maundu maria necessary agatiga go focus na maundu maria matari necessary. A powered church that will teach the actual gospel nigetha andu mahota kugia na hinya wa guthie na mbere. Bwana Yesu asifiwe. Angikorwo itura riri yanyu ni mugite na any case ya suicide kana njohi ici murona iranyuo nyingi imwe ikire cioremie no nyingi imwe iranyuo na mwike ka research kanyu wega iranyuo ni desperation na gukorwo tutari open minded as God is. Kanitha Ngai ni aratu expect ithuothe o mundu hake tutuike andu powered nigetha tuhote go power the nation tuhote go power itura riri ria Karatina andu matige kurwo ni kirigiriro andu matige guikara uguo ta andu matare na kioneki andu matige kuigua ta muturire urakinya muico nigetha na hindi wathie gukinya muico tukamaririkania hau niho kiambiriria kiao. Bwana Yesu asifiwe. Tukamaririkania atia hau makinya muico niho mwathani okagira tondu na Ibrahimu etereire mwana nginya okurugoka hau niho Ngai okeire. Bwana Yesu asifiwe. Na tukamagwetera andu angi mekirikaniro-ini Jusufu mageragira maundu-ini marito nginya handu akona riu ona ndireciria ndiraruta wira kwa muthamaki ni ndakinya riu ningi kuwa gacamania na kimama ni muigua kimama kiu ni muri mwakigwa horo wakio kimama kiu gikimuigirira kigenyo Jusufu ningi agikora njera mundu wari na kioneki eretwo ati ni agatuika muthamaki arekora hatika-ini maundu mau nimo tugeragira o muthenya mwathani hena undu akwiriire agikuhe family yo yaku no gatagate-ini kau kwina maundu maritu maroka kau gatagate-ini no ni turabatara tuthome ibuku tukamenya atire Jusufu finally ari o kou no kuo Ngai okeire na akihuthira kiheo giake kiario kinini gia gutaura kiroto indu mundu no ahuthie kiheo ndiwe we giaku urakirora atia na nikio tuthomaga horo wa talents ndirachangamura aya nigetha mahota kumenya Bible horo wa talents tugathoma ati hena andu maheirwo taranda imwe ucio ngia kiheo igire ucio ngia kiheo ithano we tokorwo gakuroraga uguo kakahuthia itono kamwe ta kau ka Jusufu ga gutaura kiroto no gutaura kou ni kugatumire Jusufu agakinyanira na Jusufu agaturirikania ati ona kou ataurite kiroto ri andu ao aya moka amaheirio ari na choice ya kwirihiria kwaga kumahe no akimaririkania inyu mwekire uguo nigetha mundurie mwekire uguo nigetha athire mwekire uguo nigetha monine no Jehova ari o mubango-ini. If we would give people hope through the word of God, that church would be a powered church that would be able to power the world. Bwana Yesu asifiwe. Like Zerubbabel and the apostles, we are called to do our task in the middle of oppositions. Maundu-ini mothe ri Ngai araturirikania atiri kanitha wa Ngai twambitie na aya ma graduate muthenya wa umuthi mwathani ni arenda tuikare tugikaga uria twagirwo ni gwika in the midst of opposition, in the midst of pain,
in the midst of carnality imwe igura kwina waganu muingi na maundu maingi kanitha-ini ona guku matura-ini ona maundu maingi muno maratura ciana ici to nicio ndindaga nacio makiuga makinye kugimara mwana uyu ena ng'ano ta kamukwa guo cia maundu maria turamageria ithuĩ tũrĩ aciari maundu kamukwa karaihu no mwathani aratwĩta that even in the middle of this we must bring up this generation in a godly manner. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani aratũririkania atĩ it is not by power neither by might. Wĩra ũyũ rĩ wa gũpower the world, it is not by power neither by might. No mwathani nĩegũtwĩkĩra roho wake mũtheru, roho ũcio ahana majira nĩgetha harĩa hothe tũrĩrangaga tũkatuĩka kũrehe impact. Bwana Yesu asifiwe. We are not alone in this journey. Mwathani hamwe na ithuĩ, na nĩkĩo na arutwo a Jesũ merirwo ngũtwarana na inyuĩ nginya ithirĩro rĩa mahinda. We are not alone. So even as we trust God to power us so that we may power the world, he is telling us we are not alone. Na agacoka gatwĩra atĩrĩrĩ, we are also not to do everything. Rĩmwe nĩ twĩhũmagia mũno kwĩũnogia kũingĩ tiga gũtinda ũkĩhĩmbĩria maũndũ mothe. Mwathani aratwĩra atĩrĩ, na nĩkĩo twathoma maandĩko mau ma Korintho, okorwo we wĩ mũini rĩ ina no reke arĩa mahunjagia meke atĩa. Okorwo we wĩ mũhoi tiga gũtindaga ũkĩra andũ arĩa angĩ matihoya na roho, we hoya na roho tondũ we nĩwe mũhe kĩheo kĩrĩkũ. Rĩu he andũ mahoyaga wacindaga makiuga atĩ wahoire atĩa rĩu ndinaigua te na roho. Nĩmo maiguaga andũ acio ũkũ matingĩkorwo gũkũ andũ nĩ ahonoku mekuo mamwĩraga ũguo mũiguire ahoya atĩa atarĩ na roho. Okorwo we hetwo gĩa kũhoya rĩ cokeria Ngai ngatho na ũkahoyaga na ũgatũhoera ithuothe arĩa tũrĩ roho na arĩa tũtarĩ. Okorwo we nĩ ũhetwo kĩheo gĩa kwarĩria andũ ndũgatindage ũgĩkritiki arĩa matoĩ kwaria. Cokeria Ngai ngatho, we Ngai nĩakũhete mweke wa gwĩka atĩa, na watua kwĩrwo handũ he kwaria ũkarũgamĩrĩra acio angĩ othe. Ndikana nĩ mwandĩ na ũrĩa ũgũmuvagĩra slides twakinya hau nĩ andirĩire, ndinamenya kana nĩ macini ĩkũregaga gũthiĩ kana nĩ kũndirĩa ndirĩire atĩ iheo icio ndũhetwo nĩ tondũ waku, ũhetwo nĩ tondũ igune. Kwanja Gĩkũyũ gĩkugaga igune andũ koguo kĩu Ngai akũhete rĩ onjorithio ũtagũtinda ũkĩnegena nĩgetha ndũkanerwo we ngombo ngĩgu na ngũtaru. Onjorithia ũtakwenda kũmenya no ũgũteithĩka nĩkĩo tondũ onawe no mweke ohe na ihinda rĩakinya nawe no ũkahinga maitho ũtige acio angĩ makĩhunjia na ndũkahiye gwĩciria atĩ we nĩ wakahunjio kũnja kĩrĩkanĩ. Hau nĩ hega, hau nĩ hega, nĩkĩ mũtaraiga ameni? Hau nĩ he hau ndũkahiye gwĩciria ũkũruta wĩra ũyũ wĩ wiki. Ona Kristo na nĩwe mwene guo rĩ nĩamenye ndangĩũruta nĩgetha tũiyũkanie nyũmba-inĩ ya Ngai. Okorwo we nĩ ũrĩ kĩbeti kĩrĩa kĩrũgamaga, nĩ he andũ me kĩbeti gĩa kũrũgama na hena imwe citarũgamaga, na rĩu kanitha-inĩ tũtuĩkĩte rĩu nĩguo ũndũ ũrĩa tũrĩticanaga naguo. Okorwo we Ngai nĩakũhete indo, watũrehe indo ciaku ũgatũrehagĩra wĩ mũkenu tondũ ona niĩ itanarehe indo nĩ niĩ hurire gũkũ. Ona niĩ itanarehe indo rĩ no nkũrĩgĩa na kamweke kangĩ na niĩ njĩke kaũndũ karĩa ingĩka. Bwana Yesu asifiwe. Atumia ngirũndi nĩ mũranjigua tondũ hau kwanja nĩho hathũkire mũno gũkĩra kũrĩa kũngĩ. Na mwanya niĩ ndiũĩ gũkũ o mũtikahiye kuga he mũndũ ndĩrarora. Nĩgetha okorwo nĩ tũkũrĩkanĩra rĩ nĩ mũtiũĩ karĩko gaitũ na ndĩ mũthiritũ biũ na thomithĩtio nĩ guild. Niĩ mami witũ ndie mwĩra na aciarĩirwo gũkũ ngĩrererwo Kangaita. Aciari atũ makuire ndĩ mũnini koguo tũgĩthama na nderetwo nĩ kanitha nĩ guild na ndirĩ ũndũ na guild no nĩ thũire mũno mũndũ ũngĩthũkia guild. Toguo tũramĩthũkia thikũ ici na gũtua irĩko no nginya twaiga nĩ 10,000 ndigũkwanyu mũruta cigana mũkaiga no nginya o mũndũ eke atĩa arute. Na we nĩ ũĩ wega piũ no ũrute 100 wĩ wiki, na nĩ mũĩ wega piũ kanitha ũyũ nĩ ũrĩ atumia mahũragĩra andũ nguo makarĩhwo 100 na nĩ mũra expect magacokanĩrĩria 10,000. Hau nĩho Mwathani aratũririkania atĩrĩrĩ ithuothe twĩ ciĩga cia mwĩrĩ wa Kristo. Na we ndũkahiye gwĩciria kĩĩga gĩaku atĩ nĩkĩo most important, no kĩrĩa kĩrutaga okorwo nĩ kuona kĩonaga ũreke kĩonere mwĩrĩ ũyũ ũngĩ. Ndũkahiye kuga atĩ hĩngwo acio nĩ kara gegwĩka atĩa gekũhĩngwo.
we maitho mangi akuona ndo kuhingwo kiheo kiu Ngai akuhete ndukahiye gwiciria kuruta we wiki mundu rugire mbere yakwa na turaiga ati we do not need to start big o hau turire hau niho mwathani arenda urute Zerubabeli arerwo atiriri ndukahiye kuira kiambiriria kinini rimwe ni twetagirira maundu manene ohata gukua o wetereire mane o hau urire okorwo winaga vasi imwe ni handu maitangeina vasi 3 uguo ndangeina vasi 3 inyitanite tondu akithie gia kere ni orire okorwo we wina kimoka ina kimwe no kaigane aria mainaga 5 taru uguo chairman wa meni atwira twake we wahota kugura na ihiga riu tukahaye guconoka guku gutire kwaguka wa mundu etiguo tugaga uko ithuothe twetaga Ngai ithe witu ni muri moigwa mundu kaguka witu we iguru ni muri moigwa ndi muri moigwa mundu waiguaga oguo uku guothe ri we kindu no tari muthomu no tari muthomu ithuothe twarora mutharaba uyu niguo tuigananagia nigetha riri we wiguaga wiganire we guku na ndukana make andu no maiga rutire 50 okorwo ngoro-ini yaku ni uyu ni urutire 50 na ni uma nayo umerute onengere chia we mukenu uguo kira mwathani thengio ni uwi nginya ciana ciakwa itire na gia kuria no 50 na ndameneana na ni kugura kahiga atingigeka mwanya hau Ngai gwikirwo we nawe Ngai akuhete indo njega tika kumakania aria mekuria Ngai uyu ni oe kwirorera indo ciake ni muigwa ndacungaga ona ndahitagwo ni toro hau niho nyendete ndahitagwo ndukanage kuruta indo ciaku tuhe mundu ukuria we cirutage tondu niwe wacitwara nyumba-ini ya Ngai mundu ukwenda kuria ri engi atia enda gucirutia rucini nginya hwaini ti ciaku na mwene cio ni oe gwika atia kwirierera mwene cio ni oe kwirorera koguo ko wina kindu ngihota gia gwaka mwaka ucio ri we ruta ona waiga no uhata gwikira mwena uyu wothe we wiki ruta na gutiria gondu mariuga ne nguthi we nacio tigana nao acio no wagwete kirikaniro-ini andu a ngoro njuru andu mariuga ati we kwenda gutuonia atia na akaruta nyingi we ndukahie kumakanio andu acio matingigiria tuthie rugendo Bwana Yesu asifiwe andu acio othe ni ariririe kirikaniro-ini andu aya mwathoma theology muteithie district cianyu ku understand kiugo kia Ngai nigetha kanitha wa Ngai ugie na hinya tutigo wikaraga ta andu athi tumaundu tunini atengania ni ajaririirie ndugurithi ya kanitha tari ka mundu uthiaga ni muri muigwa mundu wigagira record ya Ngai ati kana Ngai ikaraga ni mukwenda ndathime Jacinta agoka kamite-ini bodi-ini ya TE elder mukwenda ndathime ng'ania Ngai ndaroraga na ndari kamite icio ona ndoe maundu maya ma guku PCA ino ni ngwataniro Ngai atuhete nigetha tukagomanaga haha na tukuranie kiroho we watu wa kumutungatari ukamutungataga with the whole of you Bwana Yesu asifiwe nigetha kanitha wa Ngai ugie na hinya watu wa kuohera andu tiga gutindo kirora wikite maundu maigana kirikaniro ni kiugite ni maita 40 maigana tutiga gwikara ta andu athi a powered church that will power the world nigetha kanitha na kuunja andu acio ngi maturora magakenaga ni ithue ngirikia gwenda kuga atiriri gakarora gaka niwe gatwiyuria atiriri nie nawe is your church powered to power na kanitha niwe kanitha ni nie are you powered na power ira turaheo ri ni ya Roho Mutheru kwirekereria mwathani na kumenya we oguo tarie we wa mwathani na hatiri kindu gia kuona kio we nakio ni tondu wa hinya waku ni muigwa tukiuga niki we nakio di ita ta heirwo gocithagia we oguo hana oguo tarie we wa mwene na mwene we niwe gwikiraga hinya ucio gwikirite ri muhoya gwikira muinga ingi uhota guthianga na mbere muteithie muhoya guteithie kuruta kana ku empower the church of God guku na nja niwe gatwiyuria atiriri
Is the church uniformed or unified? Na haha niho haratuthĩnia mũno. Tũrenda ithuothe tũhanane kanitha. Ĩyo nĩyo ĩtagwo uniformed ta arutwo aya. Mũtĩ no mahanaine. Aca kanitha wa Ngai tũrerwo atĩrĩ tũtuĩke unified. Ciĩga ciothe cinyitane ciĩrane nĩ thengio tondũ we nĩ wokunyaga. Thengio tondũ nĩ ũrangunyĩire. Ũgacokagĩria kara ngatho nĩ karĩa kire atĩa? Ũgacokagĩrio na mbutu tondũ nĩ iragirithia rũkũngũ rwĩke atĩa? Oguo mũndũ ũcio wonaga mũriga-inĩ district-inĩ ũcio ũrutaga na ũtarutaga ũcio wonaga oguo mwe muonaga ũkamwĩtĩkĩra tondũ nĩ kĩĩga kĩmwe kĩa mwĩrĩ wa Kristo. Na tũkoyoria atĩrĩrĩ, is it a busy church or a powered church? Rĩmwe we have so many activities as a church and we forget that the Lord does not want us to be busy. Mwathani ndarenda tũtuĩke busy, Mwathani arenda ithuĩ tũgĩe na hinya. Hinya ũcio nĩ ũkũhota gũtũma tumagare Jerusalem. Kũu kũngĩ gwetagwo atĩa? Samaria na Judea. Hinya ũcio nĩ ũgũtũteithia gũpower the world that we are in. To the graduate, ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, this story is for you. All that we have said, in as much as you mad warĩa ngĩ nĩ yanyu. You did not study the word of God to become members of an exclusive club. Nĩ wega no nĩ mũthomete na nĩ gĩthomo kĩega. No Mwathani enda kũmũririkania. Beyond that, you were equipped to man the rescue boats. Rescue boats nĩ kũheanagwo karũgano ka na nĩko ngũrĩkie nako. Ka andũ maikaraga handũ iria-inĩ. Iria-inĩ rĩrĩ nĩ rĩagĩaga na andũ maratega na arĩa angĩ mageka maũndũ mao ma fun. But andũ amwe makĩigua mena mwĩto tondũ nĩ kwagĩa na kesi nyingĩ mũno cia andũ mararikĩra magũretwo boat twao kando mayakĩre gathaku handũ kau kando ya iria-inĩ matuĩke a rescue team. Wĩra wao nĩ kũ-rescue andũ arĩa mangĩoneka ta magĩa hathara na magĩka ũguo for so long a time until at a point magĩkinya andũ makĩambia kuona anga nĩ wĩra mwega mũno ũrutagwo haha. Andũ angĩ makĩambia kũmajoin. Andũ mambia kũmajoin makĩcenjia culture. Aya makĩambia kũreha gacai ga kũnyua, angĩ makĩambia kũrehe tũirio twa kũrĩa, angĩ makĩambia kũrehe ndama. Nĩ andũ me hamwe nĩ hokaga mũndũ kuga atĩrĩ kaira tuonete mũndũ wa gũthiĩ kũ-rescue no tũhũrage kandi igĩrĩ. Gũkĩambia kũgĩa na changes in that group. At some point makĩmĩtua social club. Ĩkĩambia gũkorwo in as much as nĩ mararuta wĩra ũyũ nĩ marekora nginya kũrĩ na andũ mararikĩra tondũ mebise magĩka tũmaũndũ tũngĩ. Na over time ũmwe wao nĩ waririkanirie akĩmera atĩrĩrĩ nĩ mũririkana tũkĩambia kĩama gĩkĩ twambirie haha twambiririe purposely nĩ tondũ wa kũ-rescue andũ na makĩhota kwĩririkania. Magĩgeka ũguo nĩ magĩte na challenges nyingĩ mũno mũno. If I had time I would have given. Nĩ magĩte na challenges nyingĩ mũno mũno. Nginya gũkagĩa andũ marĩoyaga boat icio ciao makamera tũtegei twambe tũmũnyitire thamaki nacio twatega nĩ tũkũmũgaĩra imwe na makaneana boat. Hĩndĩ ĩyo maneana rĩ hakagĩa mũndũ ũgũbatara kũ-rescue agakua me mĩhang'o-inĩ ya gweterera mareherwo mbeca. Karũgano-inĩ kau nĩko tũraiga atĩ you were equipped to rescue to man the rescue boats. Mũtikahaie gũtiganĩria kanitha-inĩ na gũkũ matũũra-inĩ andũ nĩ marathinĩkĩrĩra maũndũ-inĩ maingĩ mũno. Andũ nĩ maratoberera maũndũ-inĩ maingĩ mũno. Please do not leave your man rescue boat. Mũikarage mũcimanĩte manĩngĩ nĩ ĩrĩa gũikaria mũikarage mũcikarĩtie na mũikarie kĩoneki kĩu nĩgetha mũtuĩke a powered church na mũtuĩke kanitha ũyũ wa Karatina a powered. Do not let your theological education become a monument to your intellect. Let it be the fuel for your rescue mission. Ndamũthaitha mũno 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 tondũ nĩ mwa graduate mũtikahaie gũikara ũguo mũikaire. Mwĩtĩkĩre gĩthomo kĩu kĩanyu gĩtikagĩe mabuku-inĩ biũ. Nĩ njũĩ fairo-inĩ cianyu ũrĩa meka folder nĩ gegũthiĩ gekĩrwo ga certificate kau twamũhe. But beside that, please ensure that you become a fuel to ensure that we rescue the world. Keep the power flowing, keep the river moving, and keep the rescue boats in the water. Mũtikahaie kũnyitwo nĩ roho ũcio wa tamaa, kũgonderera, kũingĩra tũmaũndũ-inĩ tũngĩ andũ maraingĩra ũguo makariganĩrwo nĩ wĩra wao. Ndamũthaitha tondũ nĩ mwa graduate
mutuike a beacon of hope to all these people nigetha ona aria matathomete mamuona makeririria uhoro wa guthoma uhoro wa theology rugamai na iguru kanitha tuhoe. Ningwenda mundu wa mweke uyu wire Ngai akuririkana you as a representative of the Church of Christ wethukie wone haria uri uigue kana wina hinya muiganu wa go move to the world na no wega kwirora ni hau ungikorwo disconnected na the source. Na wire Ngai aguteithie that you be connected to him ngetha roho wa Ngai ukuihore, that you read and study the word of God and understand it nigetha uhote gwika maundu maku na njira iria yagiriire, ona uhote gutara na kureithia andu aria angi othe Ngai angikurehera muturire-ini waku. Even in our own families there will be the first church that will be powered so that we may power each other as family members and even power our relatives and the societies that we live with. Aria twanathoma TE hau mbere, aria twathoma umuthi na twa graduate, aria moya ma candles muthenya wa umuthi no wigakwira Ngai akuririkanie that you've gotten yourself connected to the source. It is not meant for you only. Mwathani ti theno nitubatalitio niwe ithuĩ individually mwathani na ta kanitha waku kanitha uyu wa Karati na parish ino mwathani nitubatalitio niwe nitwiroreire mwathani tukona uria thi hehete na maundu maingi makahingicana na rimwe mwathani ithe witu waturora ukona uria tutari na hinya wa kugia na influence kuja mahinda maya mwathani twehotha kuri we ureke ciugo icio mwathani ciarĩirio Zerubabel kuhitukira munabii waku ituumiririe na itwikire hinya nigetha tuhote gugwakira hekalu. Ciugo icio mwathani ithe witu Paulo warĩirie andu aku cia kuririkana mwathani ithe witu horo wa mwĩrĩ waku na niguo kanitha waku. Twakuhoya mwathani ithe witu twikirwo hinya nigetha mwathani in the midst of all this that we are seeing kanitha waku tuhote gwikira thi no hinya, tuhote kuhe andu kirigiriro, tuhote kuhe andu mwathani bata wa gutura thi no mena kirigiriro mwathani mategukua ngoro tondu guo niguo mubango waku nigetha tuikare mwathani twi muhano waku, a reflection and good ambassadors of your kingdom. Be together with us and let your word have a space in our lives. This we ask in the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. God bless you. Nĩ ihinda rĩa kũruta mĩhothi.
Praise God. As we continue giving our offerings, I would request the church choir to give us their number. Kindly do your presentation. The church choir, kindly. Chako tumaini sina ila damu yake Yesu. Sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, kwake Yesu nasimama. Haleluya, ndiye mwamba, ni salama, ndiye mwamba, ni salama. ndweke wa kukona Ikarage hakuhe we mwathani wakwa uli hamwe nanie kana kohetia jela we wandogoria tondo miago ya thĩ na magerio maingĩ mago tũhĩtithia unaciothe one nyingĩ itũrigicĩirie mwathani wakwa ngucia ũnjokie harĩwe rĩrĩa kwaria naniĩ tondũ thĩna ngũĩ na nĩ nene mũno nĩ wega ũndorage na ũnyonagĩrĩrie mũhonokio wa kwaria no thikĩrĩirie Mwathani nĩ werĩire arĩa makwendaga atĩ nĩ ũkamahe ũthamaki waku na nĩnenehete ndwĩke waku kũna mwathani hotithagia ngũrũmagĩrĩre Mwathani reke ngere arĩa ũgeragĩra makinya maku mothe ngũrũmagĩrĩre ndwarana hinya waku nĩwe ndĩhokete nĩguo ngakinya gwaku mũhonokia wakwa Jesu nĩndĩhĩtĩte ndwĩke waku kũna ũikarage hakuhĩ we mwathani wakwa nĩngetigĩra mbara ũrĩ hamwe naniĩ kana kũhĩtia njĩra we wandongoria kana kũhĩtia njĩra we wandongoria kana kũhĩtia njĩra we wandongoria.
Mwathani agocwo aria mena tithes nĩ tũgũka mbere nĩgetha tũhoerwo nĩ mũtungatĩri witũ. Tigĩra mbara ũrĩ hamwe naniĩ kana kũhĩtia njĩra we watongoria igĩtigĩra mbara ũrĩ hamwe naniĩ kana kũhĩtia njĩra Rekei tuhoe twĩ hamwe. Nĩ tũragũtĩĩa mũno Mwathani tondũ wa ũtugi waku wa magegania. Thengio Mwathani Ithe witũ nĩ tondũ wa gũtũhe mweke wa gũka gũkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ harĩ indo imwe Mwathani iria ũtũhete, imwe ciacio Mwathani nĩ twacirehe nyũmba-inĩ yaku nĩgetha Mwathani irute wĩra waku. Mwathani twagũthaitha Mwathani Ithe witũ atĩ ũciamũkĩre iheo citũ kuma kũrĩ ngoro-inĩ citũ nĩgetha Mwathani Ithe witũ na ithuĩ twĩgwatĩre kĩrathimo. Gatagatĩ-inĩ Mwathani ka andũ aku kwĩna andũ marehe iheo cia ngatho twakũhoya ũciamũkĩre. Gatagatĩ-inĩ gaitũ Mwathani Ithe witũ kwĩna andũ marehe first fruits twakũhoya Mwathani ũciamũkĩre. Amwe Mwathani moko na mĩhothi Mwathani tũrĩa twathĩte tukanoke nyũmba-inĩ yaku moko matheri twagũthaitha Mwathani ũciamũkĩre. Angĩ Mwathani nĩ ndungata ciaku mahũra gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa indo iria Mwathani ũmahete. Na tondũ maandĩko maku Mwathani Ithe witũ nĩ wĩkaga ũndũ wothe nĩgetha ũmahingie. Twagũthaitha ndungata ici ciaku Mwathani Ithe witũ ciahũra icinjũ ciao ũreke kiugo gĩaku Mwathani gĩtuĩke kĩama mĩtũrĩre-inĩ yao. Meonere Mwathani mahinda-inĩ Mwathani Ithe witũ mena ũigũ wa nyama. Mona Mwathani Ithe witũ ũkĩmahingĩra Mwathani Ithe witũ mĩrango yothe ĩrĩa Shaitani angĩenda kũhingũra. Tuone Mwathani Ithe witũ mĩtũrĩre-inĩ yao ũkĩmarathima ũkĩmahingĩra Mwathani na ũkĩmatumĩra mĩhuko yao nĩgetha Mwathani kũrĩa guothe kũngĩingĩra memenyi indo-inĩ ciao Mwathani Ithe witũ cikarage igĩtĩrĩtwo nĩwe. Twagũthaitha mũno makĩria ũreke kiugo gĩaku gĩtuĩke kĩama thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Ona ithuothe Mwathani Ithe witũ amwe mangĩkorwo matauma na kĩndũ gĩa kũheana Mwathani twakũhoya nao Mwathani ũgĩtũririkana nao ndũkanariganĩrwo nĩo. Angĩ Mwathani maheana indo ciao na makiumagara Mwathani Ithe witũ mena mabataro mamaikarĩire. Amwe nĩ mathirĩ, angĩ Mwathani maikarĩirwo nĩ school fees, angĩ Mwathani Ithe witũ nĩ mabataro ma ndwari, angĩ Mwathani Ithe witũ nĩ biacara ciao mararora kona ta irathiĩ na thĩ, angĩ Mwathani nĩ mawĩra-inĩ kũrĩa marutaga makona gũtarĩ na stability. O harĩa Mwathani bataro rĩa mũndũ o wothe wĩ nyũmba-inĩ ĩno rĩrĩ twagũthaitha Mwathani Ithe witũ ũrotũrũmbũiya. Tũrĩithie nĩ twagũthaitha ona tũgĩthiĩ mahinda-inĩ ma thaa 8 ĩno Mwathani ũtũhete tukĩmahũthĩra twakũhoya ũreke marehe ũgoci na riri kũrĩ rĩtwa rĩaku. Maũndũ-inĩ mothe twehotha moko-inĩ maku ũtũrĩithie Mwathani na ũreke kiugo gĩaku Mwathani kĩgĩe na handũ thĩinĩ wa ngoro citũ. Na rĩu thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na meciria manyu nĩgetha mũtũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete onake mũrũwe Jesũ Kristo. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ kĩgĩe na bamĩrĩ cianyu kĩrogĩa na andũ arĩa othe metainwo na inyuĩ. Kĩrathimo kĩu kĩa Ngai mwene hinya wothe kĩrogĩa mawĩra-inĩ manyu na kũrĩa guothe mũtindaga. Kĩrathimo kĩu kĩa Ngai mwene hinya wothe kĩrogĩa thĩinĩ wa kanitha ũyũ na parish ĩno. Kĩrathimo kĩu kĩa Ngai mwene hinya wothe kĩrogĩa na ithuothe rĩu kuma rĩu nginya tene ona tene. Amen, amen, amen. Nĩ wega ũndarage na ũnyonagĩrĩrie Mũhonokia wakwaria no thikĩrĩrie ndwara na hinya waku niwe. Nĩ kahinda kangĩ tũkũina nyĩmbo kuma ibuku-inĩ rĩa 296 iria njerũ 231 iria ngũrũ. Niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Aida Kinoti. Nĩngũndongoria Mwathani na niĩ nĩngũkena